Kĩrĩa ndirikanaga mũtumia ũcio augire rĩ nĩ atwĩre twĩre njũkĩ tũmwĩre athiĩ kahora amenye rũti mwanake atĩ tũkwĩre athiĩ kahora tũmenyage we rĩu ndũrĩ mwanake kawathiaga na thibindi-inĩ rĩ Adena thina. Ũndũ ũrĩa mwega mũno he mũtumia ũcio nĩ gũcokeria ngatho. Ona mũthĩ nĩ rita rĩa mbere kwĩitũrũra. Nĩ kĩndũ kĩrĩa ndingiuga kĩega mũhe mũtumia ũcio mũtumia mũgima nĩ kĩndũ gĩa kwakuire. Ona kĩ. Onake. Ndangĩoka kũrĩ kĩndũ gĩake niĩ njiĩte. Ici igĩrĩ nĩ akũigire wega. Ti ũru. Maũndũ make igũkorwo ta marĩa ũkomanagia ta marĩa ũthiaga na mũtumia waku. Ũguo nawe nĩ watũnganire namo. Ngai ndendaga mũndũ ndendaga kũhenia Ngai nĩ ũru ningĩ ona ũrumanaga kũrĩa rĩu kanitha-inĩ ũgĩthiĩ gũikia mbeca ũguo nĩ ũru Ngai ndakenaga ahonokire na rĩu ona araikara haha gĩtĩ kĩa mbere kĩrĩkũ rĩu hau kanja mũndũ ũrĩa kuo nĩ Wakaritu nĩguo wagĩcanga ũcio nĩ wathirire tũtia na mathabu mana mbere gĩtũgũthomithia makabanire kana tũkĩgĩa baratha igĩrĩ acia gũtirĩ igĩrĩ nĩ ĩmwe tongoragio nĩ njũkĩ na cũcũ ndauga atĩrĩrĩ nĩ 1923 katigo twamatũmane tũgĩtigĩrwo ĩyo ndĩngĩka atĩ ũguo tũraiga tũratandatũ now ũguo tũrĩ harĩ ũyũ harĩ Jimmy harĩ Marigi harĩ we harĩ niĩ harĩ mũrũ wa nyũkwa harĩ na ũguo twaruci nĩ ũkatanoka ngĩti mũngu tũngĩongerera ũtanagĩtara Wakaritu Wakaritu nĩ waho kora njokia na thutha nyindikĩre wa gĩtĩ kĩa mbere nĩ wa mũtara rĩu nĩ wa ndara rĩu nĩ mokĩrĩte baratha-inĩ rĩu Kamuigua no kuoya ndozi ũtiganwo naguo ibuku rĩa David nĩguo rĩauga Dauti rauga atĩa ibuku rĩa Dauti rĩauga atĩa Dauti rĩa David rĩauga atĩa gũtirĩ ibuku rĩa David tiga mabuku gũthoma ngĩ nawe amenya mĩtũndũ rĩauga ibuku rĩa David wanjeri nĩ gĩtĩ-inĩ nĩ hau ibuku rĩa Dauti gũtirĩ ibuku rĩa Daudi wega gũthoma marũmagĩra mabuku in the beginning God created heaven and earth nĩtũkiugia in the beginning God created heavens and earth ati kĩambĩrĩria Ngai ombire kĩ thĩ na igũrũ Genesis gĩtuĩrauga nĩguo wĩrauga mũndeithagĩrĩrie nĩguo kĩrĩa ibuku rĩrauga hau atakĩrĩ handũ akĩandĩkĩtwo Daudi arokĩra kũ thĩinĩ wa Genesis Abraham God Isaac Nĩguo ndingĩmũhota Isaac atakĩrĩ handũ Daudi aragwetwo hau mekire ũguo ĩthima kwarĩ ng'aragu nene mũno mwaka ũrĩkũ wa ikũmi thĩki ũguo makĩte ũguo makanyita mwanake wetagwo cia bangi Tibaki Thank you very much, asante sana. Twina CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na kũndũ gũkũ nĩ gũthaka mũno. Wetagwo Thika Groove Chania. Mbeca itiendaga inegere. Thika Groove Chania. Thika Groove ithuĩ twĩtaga graph andũ a gĩcagi. Thika Groove Chania. Ndakora nĩ tũragĩire na MOU. Yes. Nĩ tũgwakĩra andũ arĩa othe magũrĩte gũkũ angĩkorwo he mũndũ wagũrire Thika Groove na nĩ ũkwenda gwakĩrwo twĩ gũkũ. Okay. Rĩu luckily enough ĩno nĩ ĩmwe ya iria ciĩtagwo buy and build. Wow. Tũgakũgũrĩra tugagwakĩra ndokogera tugakũne igetha mũndũ akamenya atĩ twaka tũtirĩikara nayo by the time imagine ũtuĩkĩte nĩwona kwĩna nginyagia rami kwĩna nginya rami kwĩna infrastructure ciothe yes mũgũnda ũyũ warĩ wa macadamia tene rĩu ĩrĩ nĩ kũrĩa tũragĩire na Finsco tũragĩire na MOU na Finsco Africa tũrenda gwakĩra andũ arĩa marĩ gũkũ magĩe na mĩciĩ rĩu tũmũgũrĩire na tũkamwakĩra anja no ĩrĩa akoya nyũmba gwitũ tarĩu ete a very good very nice 4 bedroom nĩ gũkũ nĩ mũhũri wa mbica nĩ agũkuonia a very nice 4 bedroom ajoka koya kĩa gũkũ kiumaga 3.9 to 4.2 okay bedi na wokire rĩ 12 okay cikanyitithanio cierĩ
mbeca cia nyumba na mbeca cia kea tukamwira atiriri etha 30% agetha no ithuĩ tũgoka tũkamũgũrĩra kea na tũkamwakĩra nĩ ta gwetherwo mũhiki ũreherwo nyũmba we ũhire ihu rĩu ũrĩage wacia rĩu nĩ kĩmũrĩo we ndĩrĩ wamuona ũgetherwo ũkareherwo nyũmba na ĩndĩ nyũmba wĩho nĩ mwakĩre ũkĩrwo rĩu kũu kũngĩ njibinda ũkĩremwo nĩ wĩra rĩu ta imagine atiriri ta imagine client ũyũ rĩ mĩeri ĩngĩ 5 haha rĩ akona muci wake you right na ndari oka haha ndari oka nĩ ithuĩ tũmũcagũrĩire ha tũkamwĩra gwĩ kũndũ kwega tũkwenda gũkũgũrĩra tũgwakĩre baithe reke ngwĩre niĩ ma mũndũ tegwaka kahinda irĩ gaka no akorirwo ndarenda mwathani agĩcira arĩa bakorwo marĩ ehera ũgabatie ũkora agĩrĩirwo nĩ gũka no akwambia nacio ĩkwambĩrĩria tondũ wa rĩrĩ niki kĩngĩgiria tarĩ wende gũikara ta haha kũndũ gũkũ wa mbere nĩ kũndũ is a gated community environment ĩno nĩ njega you know na kwĩna opportunity ati nĩ ũkũgũrĩrwo kĩa na wakĩrwo we wĩra waku no kũrĩha ũcoke rĩu ũkore tũgũcoreire nyũmba tũgagũthondekera BQ tũgakũ approve na imagine rĩu mũndũ ũyũ we na ndoĩ nĩ hatũri Kĩa gĩkĩ iwe ndoĩ nĩ hatũri we nĩ gwĩtĩkĩtie nĩ gĩtũmĩte mũndũ wake no we nĩ gwĩtĩkĩtie nĩ ithuĩ twamwĩthĩrwo mwĩra gĩkĩ nĩ kĩega na tũrakwĩra rĩu rĩ wethiĩ wethe harĩa ũgwetha kĩa gĩaku ũtwĩre nĩ mũiguanĩire na mwene mbeca cigana ũna ũke ũcagũre nyũmba gwitũ tũcinyitithanie cierĩ nyũmba na kĩa nyũmba na kĩa ta cinyitithanie cio tũgwethere mũhiki na tũkũingĩrĩrie nyũmba era utumia wa gwitũ ĩ utumia wa gwitũ rĩ nĩ atumia arĩa akũrũ those are very aged rĩu rĩ Ngai nĩ amũrathimĩte kagĩa na ndume mategwa maya ũguo koguo ng'ombe yothe ngĩendire kũheo ndume nĩkuo twathiaga arĩ mũtumia very hilarious rĩu ndume yake nĩ tarĩ honoku ndũngĩamĩtwarĩire ndume yake wĩra ũtumia Ngai ndũgĩteithie ciguane njone gacukari Yogara nĩ atumia nĩ gũthiĩ rĩmwe karega kĩgeo nĩ honoku erĩ twaharana Ono mekuoka ona tũramacuba-inĩ we ithaka-inĩ ta ici tũgetheragia tũgetheragia gwakĩre andũ manjũ ithuĩ twakaga andũ reke ngwĩre in the next 5 or 6 months hahe ũkona mũciĩ complete mũciĩ mũthaka rĩu ĩno nĩ buy and build ĩrĩa ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ wethi we no wethe kĩa na no tũgwethere ta gũkũ tondũ nĩ tũkĩaine rĩu ta nĩ andũ tũcainĩte nao MOU na kũrĩ na cia nyingĩ tigarĩte gũkũ kwĩna nyingĩ mũno gũkũ nĩ tũgũgwetherwo tũgĩakaga by the way rĩu tondũ nĩ woka reke ngonie cũcũ ũrĩa tũrakagĩra tũramwakĩra haha mbere ona harĩa haratemwo mĩtĩ cũcũ ũcio tũramwakĩra hau mbere rĩrĩa tũiguire nĩ aheo kĩa gũkũ na ithuĩ tũkiuga nĩ tũkũmwakĩra tondũ rĩmwe rĩ to gũthũkũma na gwaka na maũndũ marĩa mangĩ rĩmwe nĩ gwĩciria nginyagia andũ arĩa angĩ nĩ atĩ tũkũmateithĩrĩria ona magicetwo wega riu niki kingigiria ugwe weta guku kundu guku ni kundu kwega muno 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 ni njui ni gukorwo tukikuonia uria guku kuhana ta imagine uyu gate yake ni rami iriganite na rami you right gate yake ni rami tirera gwatira mĩĩrĩ o haha kumona acomoka nayo Nairobi nginya gwake muthenya ũrĩa agakinya airport agĩũka gũkũ agoka ingĩrĩte gwake ũcio nĩ ithuĩ tũkagĩra tũke tũmwĩra tũmũingĩria gwake na tondũ andũ aingĩ nĩ tũĩ ũrĩa mahenetio nĩ andũ ao nĩ andũ arĩa angĩ ma contractor na kĩ nĩkĩo ithuĩ tũrĩakaga na mbeca citũ we ũgatũrĩha ti kuga ũngĩkorwo na mbeca ciothe atĩ tũtingĩgũteithia gwaka nĩ tũgũteithĩrĩria tondũ na mwako haha nĩ mũritũ mũno ta rĩu ũyũ rĩ ndakauma amenyete andũ akanjũ ũyũ rĩ ndakauma amenyete NEMA ndakauma amenyete NCA ndakauma amenyete andũ county planner ndakauma amenyete andũ acio othe ona design indo cia coreirwo kuna cia hũrĩirwo mũhũriko ya no nyũmba yani wĩra ũrĩa tũrenda ũtigĩrwo no wa kũrĩha we na wehere stress cia maũndũ marĩa mangĩ mothe na ngwĩraga atĩrĩrĩ andũ aya othe wonete twakĩire andũ aya othe gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekire mambĩrĩirie na kamũtaratara karĩa o mataragĩria kũhingũra construction account gũka kuoya drawing tũgeka
mathabu tukona mbeca cigana ugetha 30% no ugethe 40 no wethe ona 80 no korwo ina ciothe no wethe ciothe tukauga twike atia twake riu ire ndamwirire next week twi gwaku aranja are you serious ndamwira twi gwaku tugakorwo tugika na nikuo guku turi twaririe last week riu ni umuthi to nake narikitie party yake riu twi guku riu tumuthondekere no igwa we donate kwa ndoi guku riu tukumubangira wega nginya site plan ati angienda niki agakora kingi parking yake agakorwo ku sewage yake tukumubangira ku guothe atoe agakora kindu complete utheirio wira utarabatara kuroko handu guka kuria thimiti cia ira murauga murahuthiria cigana thimiti 10 muthanga murahuthirio igana riu ndurabatara ku guothe ona ngiuka haha kureikio ndangenda kumenya tondu contract yake na ithui tindo ni nyumba we arenda riu ore murika ndekwenda kumenya uguo riu tithio tugire atiri tukage kugiana na mafundi guku tugiane na suppliers tugiane na approvals tugiane na maundu macio mangi na tugwethere nginyagia mbeca uria kwenda tumuteithie na mbeca tugwakire tondu mundu wothe no nginyagia tutigirire miaka mundu twite ne kwenda gwaka no ko as easy ugo turagutari oya thimu ino nigetha wambiririe thabari yaku igirira uku gwigirira mucii waku uku turi uguo twaiga mwene agoka akore mucii wake ni muthondeke na kindu kimwe ya utunyithania nawe ni uhingure 0729506506 hingura construction account kwina andu angi maiga hindu na 30% o no hingure wambagie gwikia mbeca wambie gwikia mbeca ringi ukora wina 30% na wambiririe uguo ni wamera nginyagia tumwetheire nginyagia mutungatiri wa guka kurathima tondu we ari kunene tugetheithio mutungatiri witu tukamwira ukorathimire mundu ucio ground nigetha etherio maundu maria mothe mangikorwo kwagikwo kwi maroho maria njigwaga gitariria ngomi ma village demon tumuthererie twambiririe mwako wi mutheru tumwetheire nginya mutungatiri wa guka gwika ground wenda mui yani maundu mothe ni gwikirwo yagoko kuingira nema we ngai mahinda mothe Nekiriria tukolewa. So thank you very much. Horathi mo 0729506506 mwaka uyu tanathire wambiririe thabari yaku thwa kahinda gatari kunene. By the way mwaka uyu ri in fact tondu ira ndirari kundu gwitagwo ruiru mugutha turari kuheana nyumba ingi ya Promito. Mwaka uyu ndituheanite nyumba mwaka uyu ni nyumba ingi ona ni uthiete nyingi muno irio yani na umenyage kuri iheanagwo by the way kuna guthie nyingi muno ningi ihitukaga handover after handover after handover after handover rimwe ni turitana haria safari park tuge mundu akirwo ni Promito ikaraga gwake tucemania haria tuge no kurianira tutina maundu maingi no kuria December riguo tugeka mundu uraikara na wakirwo ni Promito tucemania handu turianirio na andu makimenyane niguo so horathi mweyo 0729506506 wabirie thabari yaku ya kugira na mucii waku. Thank you very much. Good afternoon. Good afternoon. My name is Edna. I'm an account manager for my client, whose name is Alice Kamau. We are here purposely to do the groundbreaking for a 4-bedroom mansionette, which is actually a flat roof, and all rooms are all en suites. So today we mark the beginning of this chapter, whereby we're going to work with the client step by step until completion. And the reason as to why this project is quite special is because we are going to officially introduce our new product for the buy and build, whereby we came in as Promito to acquire the land for the clients, and also we are going to build the home for them, who is not actually in the country. She's abroad, so when she'll be coming back to the country during her staycation, it will be in her home here in Thika. I want to dedicate this plot in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Lord, we declare that this plot is blessed. We cover it with your precious blood. Okay. And now for the glory of God, we break the cloud in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Thank you. Representative. Yes. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. I see you. Let me see you. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Congratulations. Thank you.
Ndakugeithia mwiroreri wa tabarira ngugu wa Karanja ritorako njitagwo Jimikago ni muthi Baratha ina andu aingi muno tondu ni koretwo na macira maingi muno ni koretwo kuonete maundu muno kuri andu marauga matirehagwo Nairobi teno andu angi maroyo mararehwo kuo atia kuga uguo ongiauga atiriri Wakaritu ari wa Baratha tene na riu no wa Baratha kanete ni arora yeni ni makoretwo na bunjo muno nginyagia makauga no nginyagia macoke Baratha mana kutigana mo riu turaria maundu meru ni meha ni megutura kana ni matahikire magioka kukana ni tahika ona ngoria kurege kiari ndeo kira Nairobi nderegete Nairobi na munyitiriri wake munene muno etagwo Kamuigua ni mwakoretwo akinyitirira kiama giki na njira Baba Jerry na ni araugite wega onake ndahitukitie andu angi makoro mari Baratha-ini acha nitware na atuika weriki Kwa kunyitwo ni thahu mundu etikiritio okage Baratha-ini no cucu Joshua cia nitware nginya turuma muno turuma tutwe wakimenyire ni aguthothiri ni kiningi Shani ndo opposition ni Kamuigua toka uikare haha toka ukahaha ukaikare haha cenjania ihaha ukaikare haha Wakaritu andu acio barahotana nĩ baikaranie Shani Sifuna na DCP kĩnjikare haha isawa ni araigua ngugi wega So nigwenda kumwira karibu sana kuri tabarira muthenya wa muthi twina ageni nao matucereire athi cia nja amwe ni aria mararehete thina muno akuga iheo ciao ciothe irugamite na mundu uyu witagwo Miri no guo ageni aku athi cia nja mari ha ni mekuga kana makoretwo makiheana iheo kuu kungi Baratha kiri nene muno tabarira no ikoragwo irugamiriru ni kambuni ya Promito ni gwaka makaga na magutaithagiriria wira-ini wothe wa mwako makwiraga atiriri aikorwo wina kia na ni ukwenda gwakirwo o nyumba oro yothe uke mwike mathabu nao na ni megugucorera nginyagia nyumba iyo macoke mwike mathabu nao we wethe 30% ya mbeca icio nitakuga atiriri aikorwo nyumba ni ya milioni ta 8 niyo ukwenda gwakirwo niyo cagurite designs ciaku makore Promito kana wina designs nginyagia ciaku mwike mathabu manao yuke milioni 8 we wethe 30% nita kindu around 2.4 2.5 million we wethe icio Promito naye gwethera icio ingi milioni 6 or something close to that magwethere mbeca icio na magwakire macoke makwe nginyagia miaka 7 urihage o kahora no magwakire nyumba cia gukomborithia na no magwakire nyumba cia guikara andu ayo the nyumba iria ciothe ukoragwo kionio haha ni muhuri wa mbica nyumba icio ciothe ni andu aria metikitie na maingirite mutaratara-ini ucio na riu umuthi uyu they are proud home owners ni undu wa kukinyukia ikinya riu macoka makauga atiri no ukorwo wiona nduri nginyagia kia no ni ureririria gwaka riu mena product ingi mareta buy and build ire rataririo ni nguge muthenya ungerugire ta gwetherwo mutumia na kuranirwo ri buy and build ni ati uthi wethe kia ona warikia gwetha kia uge ni mwaritie na mwene ni mbeca ici ni arakwenderia kia milioni 2 ucoke ukegwa Promito ucagure nyumba iria ukwenda tuge ni ya milioni 5 kana milioni 6 kana milioni 10 kana ona milioni 20 kuringana na hinya waku tunyitithanie cieri kia na nyumba ciuke hita milioni 15 tukwire wethe 30% tukugurire kia kiu na tugwakire tondu rimwe no ukorwo kiona o mbeca ciraigana o kugura kia no itiraigana gugwakira riu tugakora no uhote gwetha 30% ya cieri ndataririo aga njuki ndatariria wega ati kugurira kia na gwakirwo ona kiro kiria nyejigwa haha haria igura mwikite ngia ngi mwathondekire ngia ngi kana ni turaga kuo ati ni kugura mundu kia ati ona kia ni kumugurira o no utirwo baba
we atari wahingura construction account mutaratara witu wambagiriria kuhingura construction account witikire kuhingura construction account iyo niyo tuheaga hinya wa gutuma engineers yaitu wa gutuma QS yaitu wa gutuma andu acio ngerete turutaga nao wira nigetha moke kia-ini giaku moke mathondeke mariboti maria mothe magirwo ni guthondeka makuhaririria uria tukuhota kwambiriria gwaka mutaratara witu wambagiriria nawe wona wahingura construction account to nginyagio hingura construction account tondu ni hindi urenda gwaka no ukorwo gaka next year no uhingure umuthi nigetha wambiririe gucokaniriria 30% tondu andu aingi otoguo ndagweta aria othe makoretwo ukionio mbica ciao haha manyumba matiganite kundu na kundu andu acio othe matiri undu ungi mekire no kwambiriria mambiririe na construction account aingi tiare na 30% ciamwe mambiririo ro pore no muthi uyu ni landlords ni landlady ona ange maraikara ginyagia kwao ni undu ikinya riu tuhurire thimu 0729506506 0729506506 nigetha we wigwatire mucii waku karibuni sana tafarira ya Baratha muthenya wa umuthi toguo ndamwira twina mundu witagwo Justus Njuki wa Ndungo ni murugamiriri munene wa tafarira eno ni akoretwo ho ni gituge kinene kuma wira uyu wona wambiriria wa Baratha kuma ukiambiriria ni akoretwo ku na ni mundu ukionangite maundu maingi oro haha o magicenjagia no ahikaniria kwi hindi ari na ni akoretwo na kihiko oro haha na gatigara na kioro hayo undu kumwira nie baba Kagoni etwo baba tondu akugurira nginya ke ati woro acaria oroke ukona ndeto cia kihiko arorira ndeto cia kihiko kioya ati we ni ke orona ugacaria ke ukona ndingihota gwambiria nyumba niki eturugia kanyumba ngigekorera iru turutindage ugakirwo o baba James Kagon baba Jim Kagon etwo baba ritwa rieka ni baba tondu riri agekorwo wathuona kena wagurirwo ndakuona mugunda ukagurirwo ukambia kurima ati urehagirwo wiki uko baba Jim Kagon etwo baba ritwa rieka ni baba to baba ndirwo agatangi gwikira by the way mheshimiwa city ajiria atiri ndanyitite product ya buy and build rire rataririo ni Njuki nire aranyitire buy and build ni kuga atia uguo arataririo ria kuri na we uretigira ati kihiko gitigia kugitia ikarire muno mieri 5 kio ni ciumia ici ndena tondai kindu giakwa ni akuire ndigitanya mundu njera wiki cigiro ahikanitie thena ni njega ndathire na kana kindu giakwa akuire mundu mugima ona kwari hana ndimwite mundu mugima na kindu gia akuite giakwa uguo we no okaga umenyagare muturire-ini wa Njuki ni kwagirwo gukandikwo kuhikania ni kwagirwo gukandikwo ni ahikanirie ciumia ta igiri ni njega ndakiremererwo o ta andu aria angi handu ithie twakiruire na ndamurumire ni kwenda endaga guthie nginya te akionire ndui tombo ni tini ya mundu na ubiri akwa mbeca ndamenya aca ona maundu maya metombo-ini waku ndamenya ndungimenya no mangaurie no ta ithanduku ngahingitwo gekire thiini ndungimenya kiria ndirikanaga mutumia ucio augire ri ni atwire Njuki tumwire athie kahora amenye ruti mwanake ati tukwire athie kahora tumenyage we riu nduri mwanake kawathia ara thibindi ire adena thina undu uria mwega muno he mutumia ucio ni gucokeria ngatho ona mothe ni rita ria mbere kwiturwo ni kindu kiria ndingiuga kiega muhe mutumia ucio mutumia mugima ni kindu giakwa kuire onake onake ndangiuga kwi kindu giake nie njiite icio igiri ni akuigire wega ti oru maundu make igwa kiro ta mario komanagia ta mario thia na mutumia waku uguo nawe ni watunganire namo we ni Jokeria kioria kiu ni muhanaine meri aca one he undu ndaugire njuaga haha ngauga andu ere mahanaine matingiciarana niguo ona ngithio kathiini wa thiri yothe na andu ni mabilioni
matigeciarana nä horo wa na andå nä mabilio nä mabilioni toko nä agä thire na kana gaku ndenya thä na ona ngä thire okorwo no kä rathimo ndå ngä enda kuona kana gaku kana ti koru nä no kä å mbe kä a Ngai nä ndaria wega ndwarĩtie ũru Ũyũ nake etagwo Mĩrĩ wa Mũkuni. Etagwo nyina wa Karitũ. nditagwo nyina wa Karitũ. Ona nĩ ndakena nĩ kũndirikana mũkĩte tondũ nai nĩ mwangora. Na mũtumia ũrĩa mũracĩrie. Ũcio ũngĩ ti mũracĩrie. Niĩ ndĩmũracĩrie. Nĩ amandacĩirie ngĩmathaitha. na rĩu nĩ ũkire gũcerera Baratha kana nĩ wayo augire nĩ wa Baratha rĩu niĩ rĩ Raigua ũrĩa opposition ĩraria na ihenya. rĩu haha rĩ tũtikuongerera ũndũ ũngĩ Baratha ndwayo tondũ na ndiaregete aca rĩu aya rĩ nĩ marute wĩra wakwa mangĩ matigane namo. ona he andũ angĩ ndĩraugire Ũguo mũrĩ a Baratha rĩu na cũcũ kũu tigana nakuo we he ũndũ ũngĩ ndaugĩte nĩ mũretekerire gweta cucu ndĩraugire atĩrĩrĩ Wakaritu agathiĩ ciumia igĩrĩ aca tigana ciumia ũyũ ciumia igĩrĩ nake ũcio ũngĩ ciumia igĩrĩ botige mũndũ wa tata mathomeire tondũ nĩ caka mwangi ũcio nĩ ũrĩkũ? Jali parallel line never meet. Parallel line never meet. Gĩtũ thomire Isaka mwangi Na rĩu ici nĩ parallel igĩrĩ. igĩrĩ mũndũ ũcio rĩu ndarĩ ho ũcio rĩu ũcio tigana nake mũndũ ũrĩa kuo nĩ Njokia nĩ kugaga atĩrĩrĩ akauga atĩrĩrĩ hihi Wakaritu agoka ciumia igĩrĩ katiguo Njokia ũratarĩ nake cũcũ agoka ũcio tigana nake rĩu Wakaritu no ũrĩ kuo ũkorwo gũtũra ũkĩte handũ ha cũcũ rĩu werĩ wa cũcũ nĩ waki ũhoro no mũkĩũyũ nĩ arumanaga hatirĩ mũndũ ũtoĩ ndũkũmwenda aca ndũkwenda cũcũ ũkwenda ũtũra ũkaga handũ hake rĩu hau nĩ tũkanjĩte mũtikwenda kũgana nĩ nganjĩte ndukũ icio mũtikwenda kũgayana ndikwenda ndukana ciake ni ndakagũkinyĩrĩra nume ndona Njokia ũria Karitũ kĩũria Kamuigua gacokia tondũ rĩrĩ rĩu ona horo wake rĩ ona rĩrĩa twathiaga rĩu gwa cũwe ũyũ rĩ niĩ ndirĩ ndaria kiugo kĩo atĩ ndakaheo rĩu augaga ndakaheo nĩki nawe nĩ araheo makabanire rĩu mahĩtia ma cũcũ nĩ marĩkũ? Mahĩtia ma cũcũ nĩ marĩkũ? Ona nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ arumanaga arakĩhonokire atiga kũhonoka aca rĩu haha rĩ kaĩ mũrĩ na indo nyingĩ ake cia gũitanga ngũrutio gwati-inĩ nawe wĩikie mwaki-inĩ watũra na cũcũ nĩkĩ ahota kuma kũrĩa akwa nĩ Mombatha na ndagĩka 10 kahoyaga ngoma ndakũgeithia we egũka na kĩ magũrũ kaĩ aroka na kĩ ndiũ magũrũ ta kĩgotho ũcio nĩ twareganire ũhoro wake tondũ nĩ tũmũĩ nĩ atũhũraga rĩu ũcio mũndũ ũkũhũrana ti mwega kũhũra mũndũ ti wega no kaĩ nĩ ahonokire cia kũhonoka atĩ nĩ ũkuona twĩkire rĩu rĩ tũtikwenda ũguo Ngai mũndũ ndendaga kũhenia Ngai nĩ ũru ningĩ ona ũrumanaga kũrĩa rĩu kanitha-inĩ ũgĩthiĩ gũikia mbeca ũguo nĩ ũru Ngai ndakenaga ahonokire na rĩu ona araikara haha gĩtĩ kĩa mbere gĩtĩ kĩa mbere kĩrĩkũ rĩu hau kanja mũndũ ũrĩa ũrĩ kuo nĩ Wakaritu nĩguo wagĩcanga ũcio nĩ wathirire tũtiana mathabu ma na mbere gĩtũgũthomithia makabanire kana tũkĩgĩa Baratha igĩrĩ acia gũtirĩ igĩrĩ nĩ ĩmwe tongoragio nĩ Njũkĩ na cũcũ ndauga atĩrĩrĩ nĩ 1923 katigo twamatũmane tũgĩtigĩrwo ĩyo ndĩngĩka atĩ ũguo tũraiga tũratandatũ now
Ogora tore hari uyu hari Jimmy, hari Marigi, hari we, hari niye. Hari umuru wa nyukwa. Hari na rogo to arusi n'ukatanoka. Giti murugu tungiongerera. Utanagitara Wakaritu. Wakaritu no aho. Kora jokia na thutha nyithikiro wa giti kia mbere. No amutara riu. Oye no aho. No andara. Riu ni mukirite baratha-ini. Eni. Utakiri urauga. Ndakiuga we no aho. Akara kiuga yini ndikoretwo ndo aho kuma tene. Ona ikoretwo ari ho tutiyo no wa murutiri ake. Arerutaga wira uriku ni uraigua urero haha. Atiriri Wakaritu no wa Baratha. No wake. No akuhoirio no akuhoirio kindu. Mahoya turagiturite kwa no okay njuki nake arikaga te. Njuki twakamahirio muda hego mai wira maita me no wa ngari muda hego maitu wira maita meri. Kurangira ngari. Eni titigagezi. Ona twa katigo karitigo wa mchanga. Wa mahoya katigo. Wa mahoya. Na ratara hona ngeka ogwo tu. Nawe. Nani eni. Nawe gekata. Turi ondu umwe. Mukahoya nake. Wira waku ni uriku Baratha-ini? Ni wira wakwa no wothe wakwa ni Munene. Baratha ni munene. Ma munene. Munene daragirio. Munene daragirio. Tena ona juga ndina hinyari. Jimia ku abotiga ndukari wa jenda ndigiaria. Atiguo. No guo. Kwenda eni. Haya. Ndugatuhotithie. Aya introduce ageni aya ngiri. No dia yandikire ora to taraigua wega umuthi. Ni ndakigwa wega atia mundu wanyu. Uroneka to tari sawa. Acha ndi hau. We view. Ndi view. Tajira atiri. Ni urega kuria. Ku. Katwariku. Ku. Mwariko. Ya ikuru ria tukura twari. Kule twanywa joy. Good eni. Atiri. Wagirana toraga. Yari ku. Good ro mugaithia. Ni iteni. Twara mundu turamenya na ni me twadirigeni. Kiudira muri ni watiga joy. Tigutigite. Kia kundigithia nyumba mundu wa maitu. Okay. Ninya. No gegutiga no gagatiga next year not mwaka uyu. Icio ni inya. Imia kioi. Rau re giwe ka undu kana ngikire. Ari wa gicanga. Makabanire. Tone ko ngora mwangora ri na mwangora ni njukire ri. Ndiroria kana ni mwakinyamukira Baratha. Okay, abohorero hanini tu. Chairman yakoro arikia ukiorero. Ni anyito geri. Ni anyito geri. Thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ twĩra Anita ti mũgeni gũkũ. Twanoka gũkũ twoneka tabarĩra nake. Anita ndũgĩtũgeithie. Mwĩroreri wa Baratha, njĩtagwo Anita na nĩ njerete rĩngĩ, ndirĩ mũgeni mũno gũkũ na nĩ ndakena nĩ gũka gũgĩkora inyuothe mũrĩega mũmenyereirwo nĩ Mwathani na gũkĩona Wakaritu nĩ acokete, ona niĩ nguga Wakaritu nĩ wa Baratha tondu ni ndawe nginya riria anjiriirie agicoka ngimwaga mbica-ini no ni ndakena ni gukimuona na ni ngenete ni guka na kumukora mwina thayo inyuothe. Anita niwe warehete cucu Wakaritu tinie. Tinie ni na ndimui. Cucu ni akundumite ni nguheana message. Riu haha ri ha cucu riganirwo. Wa cucu ni muthiru. Ni nguheana ndumirire ya cucu ekuhete tugithie na mbere nigetha ngiuge uri igire tugithie na mbere ire tiguo. Chairman ni gututongoria haha uguo. Twina leverage tugitugeithie. Murigereria Baratha. Baratha. Ni njĩtagwo Reverend Jean Wangari wa Muita. Athuri aya nĩ arata akwa na Wakaritu nĩ mũrata wakwa na niĩ ndĩrokire nĩgetha ndũe mbara ĩno atĩ Wakaritu ndaroima Baratha. Na ngacirĩra Kamuigua atĩ Kamuigua cũcũ ndegũikara hau akũrumage. Nĩ hau. Anga nĩ ũkũrugeire wĩra. Akoni nĩ heo arĩ. Ũkũrugĩte he iria rĩ. Ndũkamenya mũndũ irio. Ndĩrakenire ũndũ wa gũka no tũrenda kũmiti nginya cũcũ ũcio tondũ ithuĩ tũkendete kũmiti andũ arĩa othe makoretwo magĩũka ngoguo na ngoma matigũikara mũno na tuoka tuo kũrĩanĩra nao na kũnyuanĩra nao na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ngũgĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Kagomni nĩ ũndũ wa gũtuonera time ya gũka kũgeithia athuri aya. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ twageithania
tũgĩcemania no gũtirĩ tũgũtigana tũrane tũcemanie rĩngĩ yes Ũmũthĩ nĩ watũrehera mũgeni ũngĩ nĩ ndamũrehera mũgeni nĩ twarĩ nake kĩrĩa kũrĩa gwĩtagwo kĩ kũrĩa Golden Palm etagwo Ruth nĩ sister ya Anita. Okay karibu sana Ruth. Thank you. Tugeithie nawe Ruth. Njĩtagwo Jerry wa Mũirũ nĩ mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MC na nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ ti rita rĩa mbere nĩ njũkĩte rĩngĩ na it is an honor gũka rĩngĩ na ngaigua ngenete mũno na ngona marĩ oho nĩ tũmwĩroragĩra mũno na nĩ tũkenagio nĩ ũrĩa tuonaga na maũndũ mothe nĩ twakenera Ngai nĩ gũka rĩngĩ na twacemania amen. Thank you. Aya matwĩroragĩra aya rĩu nĩ ageni rĩu a Wakaritu nĩ ageni a Wakaritu andũ a cũcũ mangĩũka tarĩ nĩngwenda kwena ndũmĩrĩri ya cũcũ nĩ tũkwarĩtie na cũcũ nĩ anjĩrie ndĩmũrũgamagĩrĩre haha cũcũ na njĩra ndĩkũhota gũka ũmũthĩ no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ nĩ mwamũkĩra apology yake chairman twamũkĩra nĩkĩ twamũkĩra na njĩra ĩrĩkũ na nĩ ndĩkuo ndoyo aragĩtĩkĩra kaĩ aragũkana ũyũ ndangĩhota nĩ mũhũre nĩ ũcio ũranania cũcũ kaĩ arĩa hũrwo amũgũthire thithi koma akũringirie tata gũtũtarĩrie niki mũrũ wa mbui no ũtarakĩheana ndeto wega ndũngĩtinda ũkiuga atĩ nĩ ũrahũrũra ndũroiga nĩ wahũrirwo atĩa Wakaritu ũyũ nĩ ahũrirwo ũyũ rĩ nĩ mũhũre wajia nĩ mũthomu na nyonete na thimũ ya mũndũ ũngĩ wa kũraihu ngĩona ũguo agacoka akaugĩra hau kamero-inĩ atĩ ũyũ ndakaheo ũyũ agĩcoka akĩaria akiuga nĩ agũthirwo thithi nĩ kũmũigĩrĩra mũigagĩrĩra rĩu haha rĩ ndio tukumuigirira wa muigagirira riu ucio riu tigana nake tigana maundu macio tigana we njuke no nirio yo akiguthwo thithi uriko Kamuigua no ni cucu yoneta nie ona chatageta kuhurana niyo na nitakihurwo nie ndimwaragiria ndo ni okaga kura kanitha-inĩ agoka gaikara harĩa ndĩ yendaga arĩhũra ndina ũru Wakaritu nĩgo ndegwa ngauga atĩrĩrĩ nĩgwĩte Baratha-inĩ atĩrĩrĩ cũcũ agoka maita merĩ agoka ciumia igĩrĩ nake agoka ciumia igĩrĩ niĩ tũtihotana na ũcio we niĩ ndĩ Baratha mũndũ ũkũhũrana aragĩũka gwĩka atĩa niĩ ndarega ũguo tigara mũndũ gũtũhũra we Wakaritu ũrĩiga nĩ atĩa wekirwo kanitha-inĩ rĩu haha rĩ tarĩria thikĩrĩria ndikwa mũndũ gũtũhũra angora harĩa ngorire rĩ nĩ akwaria ũru kanitha-inĩ no niĩ ndiaririe ngĩmwĩra rĩu we mũkũrũ rĩ ũkĩra ũthiĩ harĩa mbere thutha haha nĩ niĩ ũngorete rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ nyume hau njikaraga na rĩu we nĩwe wagĩrĩire kuma tondũ nĩwe ũngore kawe tangĩthiĩ hau thutha ngekete na kũu rĩu rĩ mũtungatĩri ngĩra mũtungatĩri amwe ndwendete thayũ amwe areke wendwo kũreka njarie ningĩ rĩu rĩ ngĩra mũtungatĩri atĩrĩrĩ mweherie haha rĩu mũtungatĩri nĩ aranjĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ auma hau ũikaraga rĩ akũruma andũ kanitha ng'ima nĩwaigua rĩu mũndũ ũkworota mũtungatĩri ũtaraigua cũcũ araugire nĩwe wakire kanitha ĩyo nĩ maheni ahenanagia akire naki rĩrĩa yakagwo aca rĩu we nawe ũhoro ũcio wa ũrĩa ũrata cũcũ rĩu cũcũ ndarĩ kuo mũndũ ũrĩa ũrĩ kuo nĩ niĩ njĩke ũrĩa ngwĩka no nakĩũria atĩrĩrĩ na ndakwĩrire gũkũ nĩ Nyairobi ngoka Nyairobi ũtoĩ rĩu nĩ njũkire we Wakaritu he ũndũ ũroigana nĩ tũkwenda nĩ wega tũkaigua ndeto nĩ irario na kũu ũroiga nĩ warumirwo kĩrumu atĩa nĩ warumirwo rĩu rĩ maũndũ makwa ndingĩigĩrĩra mũndũ kĩgenyo arangũthũkĩra wĩna mũira mũtungatĩri akĩrĩho rĩu mũtungatĩri anjĩrĩte atĩrĩrĩ hera haha ĩ cũcũ aikare haha ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndikwehera no niĩ ndikwenda gũcokanĩria nake oka ikara hau njikaraga ndagĩka nini nĩ athiĩ kũrĩa athuri arĩa marĩ harĩa mbere nao agathiĩ agaikara ũrĩa akwenda rĩu cũcũ mũmwendeire kĩ rĩu
Na nä indo cianyu må raitanga rä u na cucu Riu we nä wakiuga wega we nawe thitango ciaku riga nä waringirwo atä nä kä må wa mbui wena ndå ngä tuä ka å rä a å kaga kwaria maå ndå å tarahota gå tarä ria haha nä å karia na å gatarä ria wä må ringä kana ndå rä må ringä ti må ringä wä må ringä ti må ringä Jimmy arakiuga ndå rä må ringä atirä njå kä nä we worio njå kä auga we ndarä handå onire Kamuigua kä ringwo atirä akwa ndi må ringä rä mwä rå nä wakwa gä tigwo nä ratoma eriu atä au toma ugira atä no muhaka aikie ciara kä mbaru-inä cia Jesu Jesu amwĩrire atä we nĩwe warikwo nä guo Jesu amwĩrire niĩ nĩ mũringa atigwo arĩ nĩwe warikwo gĩtirĩ ũrauga mũringe atigwo nĩ ũcio gathira yaiko nä kå henania arahenania kũhenani ndĩ mũthomu ona etagwo atĩa nake ũcio etagwo ũrĩa warengetwo gũtũ nĩ kĩrĩa atũraga na ũhiũ wa njora mwaigua nĩ Petero na ndangĩrigire mũndũ ũrĩkũ ũcio na namũrengete gũtũ mabuku kamatamenyaga ũrĩa mũthiaga rĩu we no ũrenge mũndũ gũtũ nĩ ũndũ wake ndũngĩrenga mũndũ gũtũ aca no we ũraiga nĩ waringirwo we nawe nĩkĩ nĩ akĩrĩ mwĩrĩ wakwa this is my body rä u we ndangä igä rä ra må ndå kä ũcio nĩ mwĩrĩ wa aca nĩ ndĩ mũthomu ũcio nĩ mwĩrĩ wakwa atigwo Jimmy we nĩ wagå thirwo nĩ ũcio no gĩthira na tugaga ũcio ũgĩthia tikuga atĩrĩ tũrekanĩra icio rä u ona tũgĩkane atĩrĩrĩ ũthikĩrie chairman Baratha rĩ nĩ gũcire ciraga maũndũ tũtingĩtĩkĩria mũndũ oime orona kũu ombe gĩũka kuga nĩ agũthirwo na ndaratarĩrio ũrĩa aringirwo tũngĩmenya atĩ nĩ waringirwo njũkĩiga ndonire ũkĩringwo kũrwara gĩtikũrwara na nä å ratarä ria twarä kongå-inä gä kå rä a kä anda nä atekire mahä ndärahenania tä å rä a kä ninga thithi nä gå njua ndithirie no nä må kå rå karaga nä må koguo Jimmy nä worire gä tiguo gä timahä tie macio nä mwä rå wakwa tå akorwo wä må rwaru gä tikå å cio nä wathire wĩna marũa ma ndagĩtarĩ nä ndirä mwaru niä waringwo nĩ wathire thibitarĩ gå thä thima ndikå honia koguo ndũtĩ handũ mwaigire atĩ wĩ mũrwaru no tuge atĩ inyuerĩ na Wakaritũ nĩ mũranyitana gũka kũhenania nĩ wahũrirwo rä niä nä kwĩonera ndĩoneire na thimũ ĩraigana ũguo aratakwa rĩu ũyũ rĩ ndangĩaria maheni we Wakaritũ nĩ wonire ũyũ nĩ aringwo rĩu rĩ ndatoikiarĩtio no agathira ũcio rĩu mũkwenda mũtigane nake rĩu rĩ cũcũ arĩ na kaũndũ kangĩ aroragia atĩrĩrĩ ona mũkĩ mũingataga Baratha nĩ augĩte nĩwe gwakĩrwo arakĩrwo arĩ na nyũmba yake nĩ ĩraura wetiga maũndũ maingĩ akĩra mũtimia ũrĩa wa Joyce cũcũ nake akĩrĩ na nyũmba kaĩ wa Joyce akomaga nja wa Joyce arĩ na nyũmba ĩrĩkũ na yake nĩ yuraga ciakĩhanana na ya cũcũ aca rĩu kũu tigana kuo rĩu hurũka rĩu mũrahĩtũkia Baratha yake rĩu niĩ ndatani ndĩrahĩtũkia mũtimia ũcio uragĩrwo akĩrwo no rĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ona andũ ao nĩ maregete akĩrwo arĩ na nyũmba andũ ao andũ a cũcũ ũcio ũragwo ũguo nĩ mwaragia nao ndatandi ũndũ itoĩ ciake no mũramwendera kĩrĩu na nĩguo ngũragia mũno mũramwendera njĩtĩkĩriai ũria haha aca nĩ ũguo ũcio nĩ wathire mataro na ũũgĩ makĩ marĩa akoragwo namo aragĩtaraga Kamuigua mũno ndarĩ mataro akoragwo namo augaga ndanjũĩ ona ndangĩenda kũgweta nĩ okire kwĩhatĩra harĩa njikaraga ndangĩenda mũmenye we Njũkĩ wendi waku nĩ ũrĩkũ rĩu nĩ ndiuthenagia ũhoro ta jaji njiguaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndikoraga mwena ũcio Wakaritũ ũka ciumia igĩrĩ rĩu wakiumia igĩrĩ tigana nacio we no matirenda njigue ũguo
Akwenda ati cucu ateanĩirwo na kũrĩa. Ũcio tigana nake wa cucu. Ona gwakwa nĩ akĩrwo. Okay. Ona eni mũndũ ahetwo kĩndũ kĩega onake nĩ oĩ. Akĩrwo na itangiru rĩake rĩakĩrwo wega. Okay. Njuki nĩ aroiga atĩrĩrĩ atĩ cucu ũgoka wiki igĩrĩ. Rĩu niĩ tũtikũgwatana nake. No aigua. Rĩu niĩ njũkire njoya atĩrĩrĩ ũcio nĩ mweheru Baratha. Rĩu nĩ Wakaritu ũrĩ kũndũ kũrĩkũ. Kũu. Rĩu haha rĩ indo ici mũrĩ nacio rĩ na mũhetwo nĩ Ngai kamwe na indo nyingĩ atĩ cia gũitanga na mũndũ ũkũrumana. Mũndũ ũkũrumana na ndarĩ na ũmũnja mwega. Nĩguo John. Okay, we Kamuigua. Njuki na ũndũ aroiga harĩ ũguo na nĩ wega kũmũthikĩrĩria. Aroiga atĩrĩrĩ, Njuki na uge gĩko nĩguo aroiga. Aroiga atĩrĩrĩ, andũ ayo erĩ aitũ nĩ erĩ marĩ erĩ. Umwe nĩ agĩũke wiki igĩrĩ, na ũrĩa ũngĩ wiki igĩrĩ. Na niĩ ngaigua ta Njuki. Niki mũndũ wa voi. Rĩu ũroiga atĩ woni waku nĩ ũrĩkũ ta chairman. Ũyũ akĩrĩ hoyo haya. Ona kaĩ mũtaraiganwo nĩ. Mwagĩire mũiganwo nĩ niĩ. Nĩngũtua Ũhiũhire. Ũcio rĩu tigana nake. Rĩu nĩ gũkanja mũngĩkanja ũhoro wake. Maiganwo nĩ mũtumia ũrĩa maracĩrithia. No menyage atĩrĩrĩ, Wakaritu ndũĩ rĩmwe nĩ Nairobi rĩmwe gũka nĩ imwe nĩ thĩna. Ndoka nĩ ndakwĩra atĩ ndakwĩra niĩ ndi ũndũ ta ũcio nyonete. Nĩ ũndũ wa gũtahĩka. Wa gũtahĩka. No aigua. Na ona ũgĩgathiĩ kũgĩrania cũcũ ndokĩte ũkanjũria kana nĩ ndahĩkaga. Ndwanjũrĩtie. Rĩu rĩ Nairobi nĩ njũkire na ndakwĩrĩire hakwa ngĩkwĩra ũkanyona Nairobi rĩu niĩ ngĩũkire ndinatahĩka. Rĩu wĩ Nairobi? Ndikĩrĩ Nairobi. Na ndratahĩka. Na ndinatahĩka. We rĩu ũreciria tũrenda cũcũ kwaga gũtahĩka. Rĩu rĩ ũhoro wa cũcũ rĩ mũndũ aheo nĩ Ngai nĩ uge nĩ ahetwo. Gwĩta Ngai ndona cũcũ ti wega. No ndakĩambia kĩracĩrio thiĩ mũracĩrie. Ũrĩkũ? Cũcũ. Ona akĩingatagwo Baratha. Aracĩrio kũ? Rĩu ndeto cia cũcũ kuma ũmũthĩ mũtigane nacio. Mũrore Wakaritu ũrĩa tũkoragwo tũikarĩte ona ndiũĩ na kũrĩa mwamũrutire ũcio. Then na neka wega Wakaritu nĩ oka season-inĩ njega ĩ. Aĩkorwo nĩ ũgĩũka harithĩ twagĩtũambia gĩtũtongoria hani tũkĩgarũrĩre. No ikarĩre gĩtĩ gĩa chairman. Woni waku nĩ ũrĩkũ chairman? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, tondũ Baratha nĩ agĩa na mũtumia rĩ. Twambe tũgerie ũtongoria wa mũtumia ambia tũtongorie ta chairman gwa kahinda kanini. Ũcio Wakaritu. Ti gwa kahinda kanini nini. Karĩkũ? Tamũrĩre karĩkũ? Nĩ karĩkũ rĩu ũroria? Mũnene. Tamũrĩre karĩkũ? Nĩ karĩkũ? Tuo no amahoya nĩ karĩkũ? Jomo ndũngĩmũhota. Jomo ndũngĩmũhota. Wanje ndũngĩmũhota no ngĩendera ku. Ndũgũkĩrĩria gĩtũ Wakaritu ambe ikarĩre. Ndauga tigite. Rĩu ũyũ rĩ Gĩtakĩrĩ gĩake. ũyũ arĩkoragwo ho. Ona ndĩho arĩkoragwo ho. Gĩtũ na gĩaku. Na ndĩ na gĩakwa. Akĩrĩ na gĩake nĩ wana gĩake. We Wakaritu ndũkwenda gĩtĩ gĩa gũtongoria Baratha. Rĩu tũrĩ haha rĩ. Ũyũ nĩwe mũnene wa. Tũtirĩ na andũ angĩ mangĩgĩrwo na nja. Ũyũ nĩwe mũnene wa Wanjeri. Katigwo ĩni. Nĩtiguo. Rĩu Kamuigua no kwĩya ndozi. Ũtiganwo naguo. Ĩni. Ibuku rĩa David nĩguo rĩauga Dauti. Rauga atĩa? Ibuku rĩa Ruth rĩauga atĩa Dauti. Rĩa David rĩauga atĩa. Gũtirĩ ibuku rĩa David. Tiga mabuku gũthoma ngĩ nawe. Amenyame tũndũ. Ndũgate ibuku rĩa David. Wanjeri nĩwe gĩtĩ-inĩ. Kũu nĩ hau ĩni. Ibuku rĩa Dauti ĩni. Gũtirĩ ibuku rĩa Daudi nĩ wega ngũtari. Thoma marumagĩra mabuku. In the beginning, God created heaven and earth. Nĩtũkiugia. Botige gĩthomo igue. In the beginning, God created heavens and earth. Ati kĩambĩrĩria Ngai ombire kĩ? Thĩ na igũrũ. Genesis gĩtuĩrauga ĩni. Nĩguo ĩrauga mũndeithagĩrĩrie. Nĩguo kĩrĩa ibuku rĩrauga. Hau atakĩrĩ handũ akĩandĩkĩtwo Daudi. Daudi arokĩra kũ thĩinĩ wa Genesis. Abraham got Isaac.
Nĩguo ndingĩmũhota. Yes, yes, yes. Isaac hatakĩrĩ handũ Daudi aragwetwo hau. Mekire ũguo ĩ. Nĩtũma kwane ng'aragu nene mũno. Mwaka ũrĩkũ? Wa 10 thĩki ũguo. Makĩte ũguo ĩ, makanyita mwanake weta. Icio nĩ ng'ano cia bangi. Tibaki. Wetagwo Yusufu. Wetagwo kĩ Yusufu. Gĩtugo mabotire. Wetagwo Yusufu. Makĩire maile yake. Ya nyamu macoka makehenani. Na ndĩma nĩ twamuonagia wĩra. Gĩtagwo man kefi. Electoral Demwe saonyo imire gĩthaka-inĩ ahũtie mũno agĩkũra nĩ ũrigithathi ũgotige na irio nyi cia rũgaru ndagakue hĩndĩ ĩyo ona korwe mũru mũno nĩ mekire atĩa ĩni Mekire atĩa ndũkiuge? We na we nĩki Tirwa mau rũu rwĩmbo. Turĩmborwa mau nĩ ibuku. Nĩ ibuku we na tũmũnagethi we na we na mekũrĩa kĩrĩa gacui. Naigua. Nake acokĩra hũmahũmĩte. Woi baba. Tondũ raguĩga ngaire mũrũ wa nyũkwa. Nĩkĩ mwarwara ũguo andũ aitũ. No esa mũndũ gwĩtwo. Nĩera haha mũndũ arakarire mũno nĩ ũrĩkũ? Ndĩreka tũhamwe. Arakario nĩkĩ no konto kumenya. Augire kũruta mũrũ wa nyina. Zakaria. Zakaria we nawe. Augire kũruta mũrũ wa nyina kĩ? Kaini. Itika nĩtio nĩ. Afiri. Aigire kũmũruta gũtwarithia ngari. Ngari. Aigire kĩ? No aigua. Ũrauga ũhoro wa Habakuku kana ũrauga? Ndari ũhoro wa Isa, ndari ũhoro wa rĩrĩ wa Esau. Na ndamwĩna karwĩmbo kamwe haho. Nĩ atũraga. Esau rĩ arĩ mũgwĩmi. Gĩtiguo. Nĩguo. No nĩ mathire makĩhenia mũthuri wĩtwo nĩ akũrĩte. Nĩ waigua. Nyina agĩthiĩ akĩmũtumĩra kĩrũa. Nake rĩrĩa mwanake ũcio okire rĩ akĩrwo ngũgaya maita mena mũrũgo nĩ okire ndamũgathĩra. Nĩkĩ kũrũgara? Na tukumonia thinema, nitumonire thinema. Rĩu ndo mũrũ wa haha. No kware tũraria we. Nĩ wanyita, ũcio nĩ wathira. Rĩu niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Nĩ ndagĩtĩkĩra nĩ mauga cũcũ twehe atĩ kehere Baratha. No ngwendaga kuga atĩrĩ Wakaritu. No kanyamũ karĩa kangiuma thĩ cia na nja rĩ kau no agayagĩrwo. Rĩu nĩkĩ ũramũria ũcio rĩu? Nĩ tũtiarekania na nĩ njũkire na Baratha ndarĩ wayo rĩu ngĩrĩ wayo nĩ mũngĩragweta. Ũguo nĩguo ngũcu wabu. Wathiĩ kũgera mũhiki ũngĩ wambia kũmũgweta. Na ndĩrerwo haha wĩ mũrwaru. Gatigwo Kamuigua. Mũkwenda mũtigane na mũndũ ũrarumana. Mũrekanie nake kuma ũmũthĩ. Kũngĩoneka kanyamũ kuma na nja ndangĩheo. Rĩu nĩkĩ rĩu Kagoni? Nĩkĩ kĩũru? Ngũrie. Kaĩ aheirwo kĩ nĩ cũcũ? Rĩu ũyũ rĩ ndĩrakwĩrĩire hakwa mũirĩtu witũ wa mũrũ wa baba rĩ gwake gĩkuũ agũrĩtwo. Na niĩ ndaugire mũndũ ũkũrumana niĩ ndirĩ hau gũcera. Tũ nĩarumanaga. Rĩu haha rĩ nĩmũmenyete tondũ mũtungatĩri agĩkamenya rĩ inyuĩ mwagĩte kũmenya nĩkĩ? Ona Kamuigua akĩrumanaga. Kamuigua ndigwĩte irumi. Ndigwĩte. Ndũigua ũrĩa aratũri haha kana tũrĩ arwaru mĩtwe? Aca ndaugĩte ũguo. Ithe ndũratũri oro haha Wakaritu ikarĩte thĩ hau. Gũcoka na kuu. Tona ti gũkĩhenania. Tikuhenania nĩ handahenania hau. Nĩ arwaru. Aca tikũrwara gũtiumũrũ mũrwaru. Rĩu wathiĩ kwaria ũyũ rĩ ngĩigua na kamera ũrĩa igana ũguo rĩ arerwo Kamuigua tiganwo nake ndagateithio nĩ wa njohi. Nĩwaigua rĩu Kamuigua kuma rĩrĩa tũtũrĩte na inyuĩ ndũraigua ngiuga imwe aimũirio. Ithuĩ we ndaraheo. Ũcio nĩ mũrwaru mũrimũ wa thithi. Na cio nĩ wathira tigũcoka na thutha we nawe mũrimũ wa thira no wathira gĩcio ũrathirire. Nĩngũrie mũndũ nĩ mũrwaru ũmũthĩ ũyũ. Aca rĩ ndĩ mũrwaru. Njũkĩ. Cira ũcio ũrona ũgĩthiĩ atĩa? Ũcio kũingatwo. Nĩngĩtuithanire cira ndauga mũndũ endete ũrĩa ũngĩ. Ndauga atĩrĩrĩ. Kaicũcũ nĩ aingatwo na ihenya. Goka cime igĩrĩ nake cime igĩrĩ.
na matirenda kuigua uguo ningi kiate Ugucoka hau ha cucu we. eni Cucu riu arakigira ku. ruka na cucu goka Aca, ni tutiokihota. Hena mathitango araigire ona nĩngwenda njuke ũcituithanie wa mbere kũratuĩka cũcũ nĩ arumanaga we wanaigua kĩrumana kũratuĩka cũcũ nĩ ahũrire Kamuigua na Kamuigua gĩthiĩ akĩrora mũrimũ wa thithi agĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũrona akĩhũra Kamuigua acha ũmwena ũguo haya kũratuĩka atĩrĩrĩ ndahete chairman wa Baratha gĩtĩo nĩkĩ nona atamũheaga gĩtĩo atake ũndũ amwĩkaga ũru okay kĩndũ kĩa meka no kũbotania we nĩ aravotia Kamuigua na Kamuigua nake nĩ aravotia ũrĩa ndena ũru ndina ũru na ikĩbotanio kĩu ti kĩũru rĩu we kũringana na cũcũ nĩ mwega aikare Baratha aikare Baratha na ndauga ũũ nĩ onakorwo ndiĩ chairman Wakaritu ciumia igĩrĩ rĩu ndũkangwetere ciumia igĩrĩ harĩ ũcio Nĩ gũkĩenda mokage marĩ erĩ ti wega acha ciumia igĩrĩ kwa igĩrĩ tondũ ũngĩona magĩũka rĩu njũkĩ nĩ twarĩa ugaga rĩ ona gakorwo mũtumia ũgathiĩ kuoya ciumia igĩrĩ ũgacoka ũgoka kuoya ciumia igĩrĩ aikarĩtio ciumia igĩrĩ ndinagweta ũru ndinagweta ũru njũkĩ aracira wega ndagweta wega wegwo wega niĩ hana ta njanji nguga ũyũ agoka thikũ igĩrĩ ciumia igĩrĩ nake ũcio ũngĩ ciumia igĩrĩ anyita ndinagweta ũru inyuĩ nĩmũgweta ndĩrauga wega ũguo rĩu tarĩu tuge gakorwo nĩ twarũmĩrĩra ũguo rauga rĩ tarĩu Wakaritu nĩ amba rĩu kuma ũmũthĩ ambia ahũmũke ciumia ingĩ igĩrĩ Wakaritu nĩ wa Baratha tũtingĩkũrania na mũkũrũ ithuĩ mũkũrũ nĩ kũmweheria mũkũmweheria kana nĩ atĩa mũgũtũra mũkĩũraga rĩu na no ndiramũteithia Wakaritu ũrĩa arenda tondũ ndĩrathoma ngoro yake onakorwo ngoro ndĩthomekaga arauga atĩ cũcũ agiĩ kwehera ona kĩũria Jimmy akũu na ndũranyita wega nĩ wega gũcokeria tarĩu kwa ahũthahũthia ũhoro rĩ tarĩu cũcũ rĩ ena ageni ake athĩ ciana kũraya na me haha na no mahe mũndũ Wakaritu no maheane 3,000 kana 2,000 koguo 1,000 no ĩtũmĩrwo cũcũ nake Wakaritu inũke na ĩmwe nĩworio nĩwe tũroria ndũgetĩkanie na kũheo ũroria atĩrĩrĩ we nĩwe ndĩroria ti Wakaritu ũrauga atĩa koiga atĩrĩrĩ we ũroiga tũkorwo twĩna Wakaritu na cũcũ nĩ tiguo ũroiga rĩu rĩ kĩheo kĩrĩa kĩngĩũka haha nĩ kĩa mũndũ ũmwe nĩguo ongorĩ ta 2,000 cũcũ agatũmĩrwo ĩmwe na Wakaritu agatũmĩrwo ĩmwe ĩni makagayana ũguo nawe ũgathiĩ na 2 ciaku ĩni ithuĩ tũrĩ ageni a Wakaritu Wakaritu mũkĩte nĩ ũndũ wa cũcũ inyuĩ mũtiũkĩte nĩ ũndũ wakwa na rĩu haha mũngĩigua cũcũ nĩ ehera Baratha rĩ mũtiakena na nĩ niĩ ngĩrĩ kuo na ndakĩrĩ kuo ona nĩwe wĩ kuo ithuĩ tũĩ we ona mũtigaire master agĩthiĩ atigĩte wĩ wa Baratha atigĩte ndĩ wa Baratha rĩu haha rĩ ũkwĩra Kagoni atĩrĩrĩ na Ngũgĩ marekie ũhoro wa cũcũ ũcio maragweta nĩwaigua rĩu haha rĩ ũhoro wake ndingĩenda aca ithuĩ tũkĩte nĩ ũndũ waku ciamani ũroiga atĩa nditwarega ũhoro ũcio cũcũ kĩmwe Cira kĩmwe na Wakaritu ithuothe cira kĩmwe rĩu Anita njũrie na ũkuona atĩa wĩna mawoni maku ũkuona atĩa niĩ nguga ũrĩa kwambĩrĩirie gũikare guo tatĩa tuithanie cira haha cũcũ ũrĩ ho tatarĩria Anita ndarĩ ona cũcũ akorwo ena mĩaka ũngĩ mĩaka 111 cũcũ ũkaga ona ndiroĩ 110 no tatendore 101 sorry 101 Kaĩ Kamuigua na 100 cũcũ ũcio ngauga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmĩrwo Wakaritu makagana maita maya nake kĩrĩa gĩatũmĩrwo cũcũ ũcio ũngĩ maita maya nĩ wega ũguo niĩ ndingiuga nĩ ũru kĩrĩa gĩatũmĩrwo we na kĩrĩa gĩatũmĩrwo Wanjĩri haha nakĩo nĩ gĩkũgaĩrwo cũcũ gĩkĩgaĩrwo
Ginya soso. Gĩgairwo andũ othe. Nĩ ndiendete. Nĩ ndiendete. Wanjeri gĩaku nĩ gĩkũgaĩrwo cũcũ. Acha. Ona he ũndũ tũkwenda kũmũkania haha tondũ rĩu cũcũ ndarĩ ho. Ũmenye cũcũ ena mĩaka 101. Na we wĩna mĩaka 70 agũtigĩte na mĩaka 31. Rĩu tũrerwo tũgũtare ũheage cũcũ gĩtĩo. Ũcio nĩ maitũguo. Ti maitũ nĩ cũcũ, itakũmumĩte gĩtĩo ni. Ũrakerani nĩ akũgũthaga. Kaya tarĩu ũngĩgũthwo nĩ mũndũ wakua nĩ ũgũthĩtwo we. No aigerere ũcio no aigerere mũkũ. Tarĩu rĩ, ũigua Jimmy rĩ. Tarĩu mekio ũguo tũkĩingĩra haha rehab-i. Makĩringwo nĩ kamũndũ kana ngari ĩrĩa itũ. Gatigwo ya nduthi. No akagũtha hĩndĩ ĩyo. Tũtiũĩ gĩtime itũ. Ya gũtha. Twenda we. Twarĩ marigi na macanani twakĩtwo harĩ habu tukana handũ hau rĩ harĩ kĩndũ kĩa gambo bu twakoririe ũyũ nĩ mbakĩ na ũtiakua twakoririe ũyũ no ũyũ na Jimmy andũ acio tukuma twathibuti gĩtugo Jimmy tukuma twathibuti twakoririe ũyũ nĩ wagũthĩtwo ndiũkana nĩ nduthi marigate nayo nĩ nduthi yaringĩte na kari gake aya arĩ ũhoro wa ba tukuma twathibuti niĩ ndĩreciria atĩ nĩ mbakĩ ti bahati mbakĩ Arasi majikiagia. Ĩrĩ ũhoro wa ba rĩu. Aya. Ona Jimmy ndagĩũkie ngari. Nĩ ndaririkana ngari yaku ĩgũthĩtwo. Akorwo mahoe mũndũ kwanja hona mwana witũ. Niĩ ndĩreciria atĩ Wanjeri nĩ gũkũra kũrĩte. Nake hĩndĩ ũrakora ngari yaku ĩgũthĩtwo ũkambia gũtheka hau. Wathekire. Ndauga atĩrĩrĩ. Wathekaga nĩkĩ? Ndingĩtheka gũthekio nĩkĩ? Gĩtigũkĩrwara. Nĩ ngari. Kũrĩ kũrora Jimmy. Kũrĩ kũrwara. Wathekagia kĩ? Acha ndingĩtheka. Ona ranga. Rĩu ta hĩndĩ ĩyo no na ithaa rĩa gũtheka. Gũthekio nĩkĩ? No na ithaa rĩa gũtheka. Na mũndũ nĩ mũgũthĩra. Gũthekio nĩkĩ? Tigũcia no ũtheke. Mũndũ wa gũitiga itherũ. Rĩu andũ aya na thĩ cia njarĩ nĩ makũrehera kanyamu Wakaritu. No kandũ gakĩriganĩrwo nĩ cũcũ ĩ. Ndũkagwetere cũcũ. Kamũhu. Aya mokĩte na njĩra yakwa kana atĩa? Nĩguo. Rĩu ona nĩ ũkĩmamenyire ndũkĩmarĩria ageni aku. Ndĩmageithirie. Ndũkĩmorie marĩtwa maku arĩa agĩkorwo. Marĩtwa nĩmo mũtahete manyu rĩu. Ndũkĩambĩrĩrie rĩu wambĩrĩrie hau. Rĩu nĩ mũnjĩre marĩtwa manyu. Ndwĩre Njũkĩ akũmenyithie. Njũkĩ nĩ aramamenya othe. Nĩ mũkĩnjũĩ. Njũkĩ nĩ aramamenya othe. Wakaritu ndarĩ akorwo rĩrĩa ageni aya me haha. Reke ngũrie Wakaritu. Na ndũkahota gũkũria ũru. Ũrĩa tũgwate. Ũrĩkũ? Ũyũ ũcio njotete. Rĩu we wetagwo Ngũgĩ. Wau. Ngũgĩ wau. Rĩu ndũkĩndirikanie. Mũrekĩrĩire. Ndũkĩndirikanie ndigĩkorwo nĩ ndariganĩrwo. Ithe ndũmũĩ. Aca. Nake ũrĩa. Rĩu kĩambe ũkĩmwĩra ithe ndũkĩambe ũnjĩre ithe nũ. Ũrĩa baba wa no ũmwĩte Wakaranja. Wakaranja. No mwĩtĩte ũrangĩra akara. No mũrehete thĩ. Nake ũrĩa. Nake ũrĩa nake ndagũkĩgweta hĩhoro biũ. Ndũkĩmwĩre nũ? Ndũkĩmwĩre. We nĩwe ũramwĩra nũ? Nĩ ũnjĩra nũ? Ũcio wamwona etagwo Jane Wangari Moita. Tagwo tawe. Cokera rĩngĩ. Jane Wangari Moita. Moita. No ũmwĩta wa Moita. Tondũ no ũmũrehete mũro wa riũa. Nake ũcio. Nake ũyũ ndakĩgwĩte. Wĩgwĩte. Wĩgwĩte mwĩre. Njũkĩ nĩ mũĩ ndũmwĩ. Ndamwĩ nĩ agwĩte. Mwĩre nĩ ariganĩrwo nini. Mwĩte na nĩ tondũ nĩ kũmera hakiri-inĩ. Tagwo Njeri. Njeri. Njeri wa Mũirũ. Ate Jane wa Mũirũ. Wa Mũirũ. Njeri. Njeri. Wa Mũirũ. One. Gĩtarĩrio Wakaritu ũyũ nĩ wa. Botarĩrio Wakaritu ũyũ nĩ. Tagwo atĩa niĩ? Jane wa wĩtagwo Jane wa Mũirũ. Njeri wa Mũirũ. Njeri wa Mũirũ. Njeri wa Mũirũ. Ũguo wamera hakiri-inĩ. Eni. Njeri wa Mũirũ. Ũguo wamera. Kĩndũ kĩao handĩte nĩkĩo kĩmeraga. Nĩguo. Nake ũyũ. Ũcio nake ndũkĩnjĩre. Etagwo Anita. Anita. Anita.
Anita. Okay, tu itu Tina Tina Anita Wanjiru. Oh. Anita. Joke gu. Kana Wanjiru ariganirwo ni Anita. No Anjita Wanjiru agiriganirwo ni Anita. No je umwe ateu Anita Wanjiru. Anita Wanjiru umwe to Wanjiru. Wa muiro. Ndanyita. Lewe. Ndukimene nake ucio etagwo atia ucio mwi nake ona na kimamenyithio ucio ate umamenyithio ucio uyu no no Wakaritu uyu etagwo Wakaritu wa ungimwita Wakaritu umwe to Wakaritu umureheteri na wa dhahabu wa dhahabu ni nie riu ni wa dhahabu wa mukune ni muthuri no wetagwo mukune muthuri wake we no we wa muthungu riu ni na kuningi tokuria riu njauga ndu wa dhahabu ni wa dhahabu kana wa mukune na niwe mukune Wakaritu uyu nake no uyu etagwo Jerry Moiro ucio nake mariganitie nake no ocho kera ndito nyera kumwita ritwa ria goro etagwo Baba James Kagon Baba Jim Kagon na nikoda gwatiriri ona andu othe mundu othe urakirwo ni amwitage baba tondu riri agikorwo urathio ukono kia tu gutiri undu kia wakiona handu andu hata kugura akiuna ukugurira kia kayo wakanagira eni aya aketa nyumba nyingi muno ege tu muno thiaga athiaga bururi wothe iyo wa Kenya ona maburi ma na njera igura ati maburi ma Afrika ati ona ko ate ongeruta o mbeca cio maragwetha 30% ni gwakirwo una etirwo baba hena andu uyu akiire me haha we uri mwakirwo uri mwakirwo ndu athiete gwaku ugiakirwo na ungi ni ndimwakire nyabe juge ni ndimwakire wakati ndimwakire Kamuigua ni mwakire nyo icio cia twakirwo nyumba ite cia kuriha nyumba cia bure uri ungihe mundu kiru na thutha umuike na thutha kiru towe we jeni wangaru moito ni tuhete mbeca no gwatuhe ruti uti ruti ithu tuhete mbeca ona ngwira uri ndamwira ati ruti cio ona twikirite ni cia jeni wangaru moita Kamuigua ni mwakire hafuri akirwo nyumba etanyihire milioni 1 na 200,000 aya China Garden ni mundu gwitwo Jim Kagon ucio ndegwetagwo baba nikietagwo baba ni igetwo baba urainira mutungatiriri ithu atia yacoka ndauga atiriri ndigi kiratuma urute bitigo iyo hari kiuria gwa ate ni uraunira mutungatiriri ithu yahu gwika uguo arawirire uri ndona ngigwika uguo we ndona ngigwika uguo reverend na no ndamucokeria ndiraithie koguo wikuna urithu maita maya ingirira uhoro wa maraingirira niki ni uru ni matie kuingirira uhoro wa na riu njukiri ndugethaithe baba wajua tumwitage baba ndugitwaithe baba onani akinjakire riu aria nake muriere muiguithanie imuta gutuhe uhoro oro ngoro kana omie ngoro ona ungika atiriri uto nenda gwakirwo ta mutariri ure mundu eka nigetha akirwo uyu kiru kirauga uri ugaga tondu uyu nyumba icio cia promito ciothe ni agwetaga ati ona ngiakona na baba we mwene uthi umurie ucemene nake umurie imuhure thimu umurie nyumba icio ciambiriria njuri uyu agukwira biu augaga atiriri ni urajiguaga akiuga ati uraruta 30% no gacoka ugatwara mabu yaku uri uyu ndigukimenya guthia mabu icio ndio makomera karaniao nyumba igitume mbeca cigana nyumba muthemba wayo iri urenda ne gwakwo atia gwakirwo no
na magũcore mabu na wĩcore mabu ũtware kuo ũgakĩrwo nyũmba ũrĩa ũrenda yake yaku rĩu indo iria gwakĩrwo indo iria igwakwo nacio ũkũruta 30%. Ako kũrĩa milioni 2 he gacunjĩ karĩa ũkũruta icio ingĩ ũrĩhage ũkahora na gĩko njuge atĩ etagwo Jimmy etagwo baba tondũ mũndũ ũrĩa kũruta ũyũ twarĩtwo agĩkĩrwo nũ rĩu nĩ rũrũ gũtwarĩte na no maĩ ũranyua na handũ ha kũrutwo akũnyua maĩ maya akũnyita ũguo akorwo gũtirĩ maĩ ũkũnyua rĩngĩ ndauga wega haya rĩu rĩ Wakaritu nĩ ekũrĩtie kĩũria Jimmy kana amũkĩrwo Baratha nĩ njũririe rĩu nĩ ihinda rĩaku twakũhe nĩ ũcokeirio mũtinanjokeria ndĩmũririe atĩrĩrĩ tũmauga mugire mũkire nĩ ũndũ wakwa nĩ mwanyamũkĩra Baratha nĩ ĩkĩrĩ mĩtaratara yaguo tatĩa ĩtakũrutwo mbũri ya mwĩrĩ ũmwe na mũtigakĩngwetere mũkũrũ niĩ ndikwenda ũhoro wa mũkũrũ Chairman Rori Wakaritu kana nĩ amũkĩrwo Baratha nĩ ekũruta kĩ nĩgetha amũkĩrwo na ũkĩmũgaĩre wĩra na kakĩgĩ no twa mahoya ũkũhoya ĩndũ nĩ wamwamũkĩra ekĩndũ akũruta aca rekũra kũruta aingĩra o ũguo no kĩheo gĩake akĩrĩ mwana wa ndigwa nake kana nyina ahana ũ ahana ta wa Njeri ahana ta wa Njeri wa ndigwa rĩu rĩ ndũkĩmwamũkĩre wega ũkĩmũgeithie ũkĩmwĩra karibu sana nĩ ndauga nĩ wega mũndũ nĩ akĩmũgeithagia atĩ ũnyitĩte mũkwanjũ ũcio nĩ maitũ abo mũnyite mwega umwĩre ai Chairman wa Njeri I receive you to be part of Baratha ndũkĩongerere ciaku I presume Ndiagũkĩra Njũria wa Ngai thĩinĩ wa Ngai mũita Yes njoke rĩu akĩrwo nyũmba aca ndiakĩirwo niĩ ndiroĩ nĩ akanagĩra mwĩke ũguo na muonene mũndũ wĩna hinya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baba Jim Kaon akwĩre nyũmba nĩ atĩa mũnga na ngũgĩ nĩ gũkwĩra nĩ arathiĩ ũhoro wa nyũmba icio ũrĩa ciakagwo ĩrĩ nene ĩrĩ nini rĩu njũkĩ nĩ ahotaga gũtigithũkania ngui na mwene nyũmba icio akĩrwo atĩrĩrĩ rĩu aratarĩria gakaiga atĩrĩrĩ ariga atĩrĩrĩ wenda maũndũ warĩrio no wenda gũtarĩria ũngĩthi mũndũ ũtoĩ ũndũ nĩguo Ngai mũita gĩgĩtumumu mũndũ andũ maica gĩtumumu na gĩgĩtonaga ũtoĩ ũndũ wothe nĩ gĩtumumu tarĩu ũcio mwĩra ake nĩ gĩtumumu Wakaritu ndena thĩna akĩona rĩu ngode yakwĩra ũthiĩ ũtarĩrio nĩ ngũgĩ wa Karanja acoke akĩrwo ũndũ wa Karanja nĩ wega ũmũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda gwakĩrwo nyũmba mbere athiĩte kũrĩ Baba Jim Kaon njagia kũrũmĩra marũmĩrĩro marĩkũ nĩgetha njĩkĩrwo nyũmba ĩrĩa ũrenda na gũgũtarĩria atarĩria acoke athiĩ kũrĩ ũyũ ũngĩthiĩ ona mĩciĩ yothe wamba waigua ngui yakũga atarĩrio kũrĩ ũyũ ũcoke ũrũge kũrĩ ũrĩkũ kenaria ũrariera kũrĩ haya thank you rĩu rĩ ngwĩciria njũkĩ nĩ atarĩria wega noguo tũkwĩraga mwĩroreri namba ĩyo tũkwĩraga njũkĩ agũtaragĩria haha ũndũ ũngĩhota kũnyita namba nĩ 0729506506 wambĩrie thabarĩ yaku ya kwĩgĩra mũciĩ tugaga rita rĩ mũndũ ũtekwenda gwaka no ũrĩa ũtegũkorwo akĩenda gũkorwo nĩ araka hũra thimũ ĩyo wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kwĩyakĩra gwaku mũciĩ so Wakaritu karibu sana nini wa Baratha no tũtinagĩkorwo nukuru tũkiuge atĩrĩrĩ cũcũ rĩu nĩ athiĩ biũ nĩguo itarenda kũmenya rĩu tũrĩkĩrĩrie Wakaritu nĩ worĩ kuo cũcũ rĩu nĩ mũthiũ biũ wa cũcũ nĩ mũthiru njũkĩ cũcũ nĩ athiĩ tĩrĩho mũkũguo athiĩ na mũri wa no agĩcanga wĩho
Nokora kiari uguo kenete atia. Ni gwa ukena ni kareka kijiarite kiro maitu. Ugakena ukaigua mundu ungi ni ehera baratha. Agwika ni. Ugakenio niki? Gwikana ni kina ni muthomu. Kai guthoma uko kari ki? Ndio guthoma. Guthoma ni guthoma Jimmy. Haya. Ndu wahitukio ni baratha wahitukio. Katiguo Ciana wahituka na ihenya muno. Wahituka nyaka hituke. Wahituka ni wahituka. Yo. Wahituka ni wahituka. Ndagagithii atutwara igoti-ini agituthite no hari urio kana ni iganira Ni tukumuriha. Ngira mundu akaiganira. Tuthake cionje katiguo. Ni kurihwariha Tuna ciana moko. Katiguo Jimmy. Ni kurihwarihagwo. Oja ni kurihwo. Aca ti kurihwo ndeto cia kanua nĩ njiganu ndũgacoke baratha No cio araiga ni urarwaga nawe ni urarua. Kura gwatire one me githomo. One me ngudi. One me kura kwa muganga. Ni atia kawena hinyuguri. Kayuthia kwa muganga. Ya igwa nake gucoka na thutha. Gũthikwerwo no ũratũmwo. Na igwa ndũngĩra maindo cio inya katiguo. Ati ndũngĩremwo ũkĩta cokera. Ndũngĩremwo? One me kwa maũndũ macio mana. Ĩni kawena hinyuguri. Wa mbere uma ũrĩkũ One me gwaki. Githomo. Ni aheana matũhũhũ ũyũ. One me githomo. One me kwa ngudi. One me kura tũtoro wakwa kwa cheka Hasman. Na kugatigo kamorogithia gatiguo. Obasman. Nwaigua abotige. Abo kamorogi nwaigua utha muchirigi 50. Ko. Twahi tiga kurwaraga wena. Yore na gatiguo. Are mari tukamute athikari. Ana agigitwo thikari girigana no amihote. Gatiguo. Cio na hinya muingi. Yena akitakire ngai wena. Katiguo. Era hinya muingi. Ya guturira. Eka urwarire mundu uyu. Kurwaraga. No anyita. Utarakihota gutari. Ndagwatire ndungine maundu maciumana. Tabacoka. Cio aremwo ni. Ndagwatire ndungine maharo. haro ni Na guoko. No rahurirwo ni cucu. Abatie kuhura ariho riu. Ariho riu ndariho. Ndariho. Haro ngudi katiguo. Ono megwacha kia ngorogithie ukue katiguo. Abatie kuga u tia kurwaraga. Noigwe. Wara mogo gwetia kiria andu aria matemaga utemego kwa. Cucu ndungĩmũ Uthirire hau katiguo. Eni. Cucu Tiga ni wanyita we uru akune ngari wena. Ndungino maundu maciumana. Ndĩmũ ndũraremirwo nĩ cucu. Ndagwate riu. tanio Nio keru tumuonie. Eni gwati gwikira. Eni. Ondio gwasi. Mutie kunyitana chire. Renge kũrogithia. Tiga wena we ni athia kagwena ku. Ado githie ni kikatera muthomu nie. Ni wanyu Jimmy gucoka na thutha wena. Kara cokara thutha. Niki kiratuma cokera thutha. Ndungire maundu maciumana. Eni. Ndungire maharo. Ndungire ma Orogi. None kwa ngai. Tareke hurire cucu ndĩmũrie. Yana ntiguthukia kiana. ona kwanyu gũthũkia arathukia ĩkũnyita Mount Kenya East. Yes, Mount Kenya. Nĩũkũrĩa 600. Arĩ guoya ũrenderia. Gwakĩnũ abotige ũmũthoma gwakĩnũthua ũrĩ wĩna mbeca icio. Gũitanga mbeca. Wĩna mbeca icio. nĩahũrĩre andũ matarĩ na mehia thimũ Ũcoke ũkorwo hwainĩ nĩ ona mathanwa. Ongeringitho wĩtĩki. Oya gwanjerie naku. Agwethe. Atia ongeringitho wĩtĩki. Rĩu kũu nĩ Tharaka Nithi. Tũguo. Nĩmera hũthĩra mbeca na nyamũ njũru. Nĩagĩtiga kũhũrĩra Do not pray to God. rĩu akũmũhũrĩra na njĩra ĩrĩkũ rĩu Nĩ ũrahoya Ngai cia mĩhianano. Sasa no kwetwa ũruga Jimmy. Ũhoro mũtu wa debate nĩ. Kamuigua no wathiĩte kĩrĩa no wathiĩte kũra Jimmy akĩracĩria Wakaritu. no atere Ni no ndere. Na rĩu angĩgwĩta mũkaracĩrie cũcũ no ũthiĩ. Ndigethi nĩ ũndũ wake. Bas. Ũcũrĩku. Uyo sio ũngĩ. Nĩ biũ. Ũguo nĩ ũkamũtwara marĩkĩte. Ũcio make nĩ marĩkire. Ũrakiuga nĩ ũkũmũtwara. Aca tũkũragia atĩrĩrĩ nĩ wathire ũtheru wa Wakaritu nĩguo. Ya Jimmy akĩracĩria Wakaritu. Rĩu Jimmy angĩgwĩta mũkaracĩrie cũcũ ũcio ũrarumana rĩ no ũmũtware. Atakĩrĩ wa Baratha. Nĩkĩ? No we no ũtware Jimmy. Nĩ ndingĩmũtwara na thĩna make. Yagĩkorwo arahikio nĩ njũkĩ.
Cucu. Ai, muhika mwe utwana kwa kere wari kare. Nako ni mekiru Jimmy. Kegereta. Ni mekiru. Ereko. Kai muda vatie kuikana miaka igana. Kada kire miaka igana. Oh. Abotie. Ah. Abotie. Ito 24. Oh. Adolescent 16. Ah. Ito adolescent 16. Ah, Jerry. Ito 5 abotie 5 was 7. 5 or 7. Ito adolescent. Nĩguo wahikire. Abotie vitamini. We ni baki. Ya gwaria ndira mundu kwaria. Itago adolescent stages. Niguo ahikania. Yo ni gikiria. Noguo. Niguo atiriri ndikire mwarimu we gitiguo. Nitubere mwari gikona urihe. We ndungeria uhoro wa kihiko. No kwa turaria. Ukari ndagirio batigai tuhote wera. Oh. Ogo matindika. Tukira agedi. Bokete atia. Okire. Riu twagirikoro. Boka atia. Boka no horo. Wakaritu. Tumenye cucu atia. Baba uhingurire Wakaritu kanyamu gake. Ithe nä kä ararehaga mbaro må rutanä rie one nä kä na kä akaritå githä nä kä ararehaga mbaro å guo Andå amwe nä karatara kana gä kå må igana ndakä he indo nyingä tikamå thå kia na ndendaga iratå njirå ndiå nä kä nä acioya nä cia hä ndä ya ndoro ona raba ndendete aterere nä njega no ndå må ngä ragå rire twandigi andå akwa twandigi harå kie tå å igue tondå arona ta ikuma nä ndoro nä iriumaga ici rä ndå ria kamå igana nä we maå ndå ma iratå Kamuigua ndangigä tinda ngä må ria ngå harå kie Akaritå maundu maku nä mage nä kä kä ho itigå kä må thå kia nguo na nä arä kä onaga gwa gwä kä ra ici ciothe ä no ä ngä aheo cåcå cåcå aga kå heo rä u teno nä kä eno ehana cũcũ wega mũno ĩngĩthakarĩra cũcũ wa Karitũ ĩno ũtereria kũruta nĩ kũrĩa kũhoruki kĩratũ ambia haruki kĩratũ tondũ kĩega kĩu nĩ gĩa kũboti wega mũno rĩu gĩtiũĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya mbura ndauga hĩndĩ ya mbura tondũ ona kĩagĩa ndoro nĩ ũkũhura reke gwĩkĩra kũu kĩkĩ kũu kũngĩ ũigue gĩtirĩ gĩtarakũigana cũcũ arĩ kĩndũ areherwo Kacokia naku ndwambe wĩkĩre gĩkĩ kĩirũ arenda kũgeria cieri cigũkũigana kĩu kĩhana ona nguo yake Akaritũ ndũtetere cũcũ maige mekĩrwo cia ndigi tondũ matiendaga kũhinyĩrĩ ina ndwĩkĩrĩte haha tekĩra ta cucu icio nĩ kĩcokie kũrũ ona kĩa kũmũigana kĩgĩtwarĩrwo cũcũ kĩgĩtwarĩrwo cũcũ kĩa kũmũiganĩra nĩkĩra mũigana rĩu aya marĩtigana na cucu marĩtinda ona cucu wakĩona nĩ gĩa kũigana ona kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũrio tũgĩthiaga na mbere LGB-rĩ chairman nĩ oigaga atĩ mũndũ wothe ũraingĩra Baratha-rĩ no nginya akorwo nĩ akundaga kawaini amba ũikara tuo twerĩ ũguo ũigue we nĩ ũkunda kawaini wa Karitũ niĩ ndinyuaga indo ta icio na nĩ ũkĩhotana na Baratha we chairman itakĩnyuagwo icio ũrĩa ũnyuaga nĩ anyuaga no niĩ ndiendaga ũraigua akiugaga atĩa chairman ũmenye cũcũ nĩ aretĩkĩrĩte kũnyuaga cũcũ mũtikamũigĩre cira ũngĩ nĩ ahĩtũkire ndana thĩna ũcio nĩ wa rĩu Akaritũ hahendaga kuo no ũkũririkania kana nĩ gegũkũigana ũkoya ũguo one kana nĩ gegũkũigana ĩyo kaĩ nĩ ya cũcũ biũ-ĩ nyamũ ĩhana atĩa ĩrĩ mũhuko wendaga ĩna mũhuko ndĩ na thĩna no ndĩ na thĩna ĩkĩna kabeti ona ĩyo ũrĩ nayo no ngai na mũhuko ona ĩno arĩ nayo atakĩrĩ na mũhuko nĩ ũrĩkagĩra na gaburana gaka kena mĩhuko ndaharũkia kaburana githĩ nĩkĩo ũrarehe mbara ũguo kũrehe mbara gakuo nĩ niĩ gegũkũigana itakĩrehete mbara makagoni
Ithe nikio. Tiganaga nani matundiarĩtie ũru. No rĩo kenete. Tarukia kaburana. Arukaga igũrũ wa kau ndakona. Hatirĩ na ũhoro nĩ Kio igũrũ. Kamutumia ũyũ rĩ. Twagĩcokirie cia rũracio. Anengera indo ciothe cia cũcũ athiĩ nacio ma. Wona wekĩra gakuone wĩna mũhuko. Wĩna mũhuko rĩrĩ. Burana. Kau nĩ kamũiganĩra. Burana ĩna mũhuko. Burana ĩna mũhuko ĩyo. Wekĩra gakuo rĩu ũgekĩra kaburana. Nĩ njega. Tareke ndandĩkwo wega. Rĩu ũgĩcoka nyuga kĩrathi ka waini rĩ. Nĩkĩo baratha ĩrendekana. Ithe nĩkĩo cũcũ aikio nja. Nona rĩu kau wahinga wega. Nona ithe kĩrĩkanĩro gĩtirauga mũndũ agaĩrio ũcio ũngĩ. Very smart. Nĩ tikega. Wakaritu kuma kĩrĩ hau iratũ igĩrĩ kĩmwe twake cũcũ. Rĩu nĩkĩ kĩũru rĩu na inyuĩ ma. Kamũndũ aneanaga igai iria. Gwĩkĩrĩra gaka haha. Ona ĩno nĩ kũrutwo tondũ ngwendaga kuona. Nĩguo. No iratũ ngenda gũikara na tũmwe no. Kĩaya ngima cia Njĩke atĩrĩrĩ cigwo nĩ irĩkĩrwo rĩngĩ. Kĩratũ ruta kĩrĩa kĩirũ wĩkĩre gĩkĩ ũikare nakĩo. Kĩramachi nguo. Ndigũ gĩikara na ndigũ gĩikarwo na ici nyuma nacio. Aca ikara nacio twega. Ona gĩkĩ kĩerũ ikara nakĩo. Ndendo ingĩrire baratha. Ndendo ingata cũcũ. Kana gĩkĩ. Mũrutage mwĩkĩre raba. Kau icio iratũ rũgarĩ. Ndendo gwĩka atĩ cũcũ. Ndendo ingata cũcũ Wakaritu. Nĩ ingata cũcũ baratha rĩu. Ingata cũcũ baratha. Rĩu nĩwe ũramũkĩra indo. Auga. Andũ a thĩ cia kũraya nĩ bokire. Ici nĩ cia thuri akwa. Rĩu tondũ tũreciria nĩ riũa rĩrara ũmũthĩ tũrauga tũtikũmũrehera rĩrĩ. Kaĩ kĩarema. Njũkĩ. Gaka nĩ gaku. Gĩkĩingĩra. Gaka nĩ gaku. Ũkamũkĩre. Ũkamũkĩre. Netoro. Na no nginya harukie kaburana kau tuone kana nĩ gegũkũigana ii. Onio harĩa nĩ cimba harĩa ũkũharũkia one arĩ kũiganĩra. Ndionio. Kamuigua. Ana ndio harukie gaka. Nĩ akwendia. Ici nĩ akwendia. Nĩ akwendia. Simba. Ndũgĩkĩra thina yaku. Onete gwĩkĩra gĩti kĩega. Wĩkĩre nawe. We ũrera andũ nĩ aroraga na we nĩwe mũrũaru. Wadi gwĩkĩra hanjĩte nyambe ndigĩkĩre ũkora. Hatirĩ thĩna. Kĩra ũratinda ũgĩthiĩ kũ. Ndũkĩruta kau kangĩ gathĩinĩ nĩgetha kĩiganĩre. Na mũbuto ũmenyere ndũkagwe. Ũndunge wega. Keiguĩrorere maũndũ. Mbere we ũrutaga nguo gotariũa. Ĩkĩra ĩno cati. Kĩra cati. Amba wĩkĩre cati ĩno nĩyo ya burana ĩyo. Gwĩkĩra cati igũrũ wa cati. Gakĩra gũthiĩ kũrĩa. Ndũgĩthiĩ ũgĩcenjia cati. Aca ndarĩ ũrĩke ndĩmũteithĩrĩrie. No ciĩkũrwo na irĩ kierĩ. Thimo kĩrĩ na ĩngĩ thĩinĩ. Ndũmere we wĩikaraga gĩ testi. Yarĩ akara ĩrĩkũ kĩambĩrĩria ĩyo. Ena shati njega. T-shirt yarĩ akara ĩrĩkũ kĩambĩrĩria. Ngo nĩ arwarire biũ ii. Mauga njikare ũũ. Wĩ mũthaka mũno. Ithe nĩkĩo uga no nginya gũke Nairobi. Kara ũguo na ũkenengere bĩci agakuo gaku agũkuĩre ũgekĩra ũgĩthikanĩra. Abohorere. Mũthuri ũyũ ndarĩ bunjo ũyũ. Ndĩ bunjo nyũmba. Nyũmba itu. Bunjo nĩ yake. Gĩkũyũ. Nyũmba itu nĩ bunjo. Njati nĩ yake kota mengera njũkĩta. Nĩ cuma nyandĩke. Mũndũ mũhonoku na atinda akĩnyua njohi ya. Tikũhonoka nĩ gũthoma. Ndahe ngũgarũrĩre ĩno. Wĩra wake no njohi na. Ĩkĩra gaka kaigĩrĩra. Ndũtwarĩre cũcũ kaburana arĩ we. Tiwe cũcũ kaburana. Wanjeri. Wendo igwa Gĩkũyũ. Nĩ igwa Gĩkũyũ.
Riu gaka tukunengera Faiza guku. Kagari kama koma. Tifaiza ni Fresia. Riu athindikira cati wega ri. Wow. Aka ni Arenga 10. Miaka 10 ukoma nako. ni hau. Ndi hau. Mathondeke kara. Muthondeke kara. Kayo gwikira. Iyo tia gwikira. Yekira iguru. Abotiga gwikira kindu kingi. Riu ikare uguo, riu smart. Tiga hau. Uvutoka yuragwa. Nego sikoja ici. Tarora na kuria. Geithia ruriri. Geithia bururi wi hari uguo. Muri wega. Bwana Mageithia chairman. wega ta chairman. Walisha turaku. Why can't you introduce yourself as a chairman? Introduce yourself. Kamera ni cia kio ndwaririe bururi. Habari. Mukira inyuothe. Mwigere makunia kuoya ciothe gukiwea. No warikia nginya. Yathie na uria na uria. Ni ndia toguo. Mauga. Atia. Uguo mauga. Kakuri gutukuaga. No, you look very smart. Katigo jini. Kana kaburana ni ugiakia shosho. Thiĩ na. Natinge muigana. Ikare thi haria tukwine wita chairman. Yego. Abotige Ni gwikira abaikare ri wi mutheru Magoti uguo. ni nguigire o haha. Na ngobia. neno mitite utinde gukuite miti yaki. Mitiragĩtua na nĩ ũndũ waki. Kota nĩkĩ? Ni uria wa thakara. Miti no utinde gukuite ni yaki. Mwire muthagia Kwenda tare. waku makina bara tikura Mombasa. No mũkarĩha. Waki. Ni amaikirie Mombasa. Aya. Maja makandigana hau tutona harusi na ngathi Sweden na ngacoka. Na ndĩ mũrwaru. Ni waragia maheni. Gidi, tumaheni tutogĩteithia ti twega. Githomo kiu kari kiriku kiu. So they are very smart. Very. Na tukwenda gucokeria Anita ngatho na wa muita na Njeri ni tondu wa guikara mugiciragia andu aya. Ni runo ni macenjeri ni mathakara ni maikara wega, so we don't take it for granted. Nona nginya mutumia wa mukune ni ambia gucunga riu nginya ni uria thakara. Rĩu mwanjĩra njikare ũguo na tũratũ. No wewe na inegene ringi Baratha wewe haha. Rĩu ndĩrenda kuga kana nĩ kũmũria kana nĩ thũkĩirwo. Aca we mwega mũno na macithia biũ. Ani tuthogi twarigana. Ani wendaga mindira ta ici? Ndũngĩkĩra ta ici? Wendaga ta irĩkũ? Kwenda gũikara ũguo rĩu. Nũkwenda mindira ta ici. Nĩguo warĩ smart ũhiki wa ũrĩa. Wakauni. Na shosho kai ni amenya ni arekera mindira ĩ. Nũkwenda mindira. Mindira aca. Agĩgũcokia. Haya, thank you. Tugacokia ngatho oguo tukua ni tukenaga muno rĩrĩa tũgũka na mũgaka mũkarora andũ aya. Nĩ makenaga muno. Before njugĩte ũndũ nĩ ngwenda kũria chairman wa Baratha. Acokia ngatho. On behalf of us all. Nĩ ngatho nyingĩ kũringana na maũndũ macio mwatwĩkĩra matarĩ na mbara. Nginya mwathani tutongorie. Ngati ũndu. Wakaritu ni gucokia ngatho. Ndakĩongera na ti ndareherwo indo. Aragĩcokia ngatho na nĩwareherwo. Nĩ tũrareherwo indo. Ni ndacokeria ngatho. Na tũrarĩ mũthenya ũngĩ Baratha indo iga ndũkwenda mbia. Mbenya no tendaga. Mbenya no tendaga. Ndendo eria njibi ndũkwenda mbia. Nugĩte ũguo ndĩrauga ũguo. Ndagagwĩkĩra ciugo kanua. Na ngugĩte ngũrehere cia kambia na njĩra atĩ ndũrendaga mbeca rĩu. Nĩ ũtendaga mbeca. Ciringi ya ua tena maua. Wewe wale Franco eni. Mbeca. Ati ni tero. Franco. Franco. Tuma. Atĩ Tero inereke ciringi ya ua tena maua. Getigo. Franco ari wako. Ari wako. Ati ciringi ya katia. Ciringi ya ua tena maua. Shilingi ya ua tena maua. Eni. Eto Franco. Ari wanako. Kumukega tugumu no. Wathoma na kĩo. Ate mbeca nĩ njega no ciũrage no ningĩ no njega. No mahũa. Mbeca no tendaga. Nawe. Haya tukĩrĩkĩrĩria thank you mũndũ gwĩtwo Wakaritu ndũgĩcokie ngatho. Wakaritu kana. We. Kana cũcũ. Ti kũhoya. Gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa
wa gwika wega ndauga atiriri hau ciauma cioneke ingĩ na mũheo ingĩ nĩ Ngai. Amen. na njuke ndiĩ ndarĩ haha ndiĩ kũrĩkia tũrarĩkĩria tarĩ ho so sam katũiga ate Wakaritu ndauga hau ciauma cioneke ingĩ na mongererwo nĩ Ngai. maybe before njuke ũkĩte Anita you have something to say Ithuĩ no gũkena tũkenete nĩ kũmũkora na nĩ tũkenaga rĩrĩa tuona mũikarĩte wega ona mũgĩkena na baratha ĩno nĩ tũmwĩroragĩra twĩ mabũrũri ma nanja mũgatũkenia mũno mũno. Nĩ mwĩrĩ gũka haha mũtikũmenya ĩni ũngĩenda ũrĩa kũhanaga mbere tiguo hana matiakĩona no mũito Tuendaga igoti. ona Simba ndagĩthakara oro nake onake nĩ athakara tiguo kũhanaga hana mũregi wa mbaũ Ndamwona tarĩ mũndũ ũngĩ no mũndũ no ũrĩa akecio kwĩkĩra maguta rĩu niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Anita ina shiko na Jimmy negera Jimmy Jimmy ona mwĩrwo mũndũ gatuĩka nĩ Jimmy okay ici nĩ cia Wakaritu cia kũmwelcome Baratha cia Njoki cia Simba na cia chairman wakwa haha chairman igĩ ndarenda mbeca thiĩ nawe niĩ nĩ ũrĩa ũraigĩte ndĩrageria gũtio ũguo Jimmy kena wahe nginya mũndũ matigwĩthũkio nĩ mbeca andũ a kũninwo nĩ mbeca tũngĩhe mũndũ 500 tokĩre mũnĩki ndorora njaro ta kũrĩa Kamuigua rĩu tũindo twanyu twĩna ndĩkara kĩaheta nginya kũrota ndinakũruma rĩu wa mũikai ndwakĩona mbeca tũgakũrĩha na kĩ nĩ ũndũ wa tũgakũrĩha na kĩ mahoya manyu nĩ maiganu mahoya manyu nĩ nguga ũguo matukũ maingĩ ma magatheka ta mũtumia ũcio ta mũtumia ũkaga Baratha haha mũkũrũ ena mĩaka 101 ona arĩ ũngĩ wĩna mĩaka 170 na 27 andũ ta acio nĩ makahegwo mbeca nĩ wĩ Nyĩrĩ andũ acio makahegwo mbeca nĩ ruto mũndũ ũkinyĩte mĩaka 150 akahegwo mbeca nĩ ruto ona amũhe milioni rĩu mũrigo wanyu wĩ hau he Jimmy aya Jimmy nake na gĩtarĩrio rĩu rĩ ndũcokie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe Njoki njuge kaũndũ niĩ nguga andũ aya mokire mogĩrwo matukũ maingĩ tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ tũngĩmahe mahote tuge atĩ nĩ twamahe atĩ nĩgetha macokie ngatho nĩguo no njugie atĩ maigua matukũ maingĩ ũtorĩa kũngĩhotekeka ta mũtumia ũrarĩ haha rĩu njũrie atĩrĩrĩ ĩthirĩ witũ wa mũkawa rĩu ta mbeca cigana mũruta 6,000 rĩu twĩna thirĩ wa 6,000 Kamuigua tũtũmaka Kamuigua gũrũke rĩu tũkuga atĩrĩ mbeca ici handũ hone ngero ciaku rĩ cikarĩhe thirĩ mũkawa icio nĩ ciakwa kĩndũ kĩa mũrũgũ tigatagwo icio karĩ ũrĩte mũkawa-inĩ niĩ ndigĩte kĩndũ njuga atĩrĩrĩ anjĩraga atĩrĩrĩ auga anjĩraga atĩrĩrĩ ndũgamĩra hau wa njeri njuga kĩrĩa tũkora tũgwĩka atĩ nĩ kachai ngũkũrĩha kana nĩkĩ ĩni nayo nĩ atĩa nĩ ndiĩte kĩndũ ndũkarĩhio kĩndũ ndarĩaga ici nĩ citũ ti cia kũrĩha nĩ kũrĩho nĩ iheo cio twaheo katiguo no mũkawa-inĩ ũcio ũhoro wa mĩkawa ici nĩ citũ katiguo mũkawa-inĩ nĩ ũrĩaga tutue ithuĩ katiguo marigĩ hau ndingĩtĩkania nawe tondũ nĩ inyuĩ mũrĩaga andiũguo atĩrĩ ici nĩ citũ katiguo Jimmy witũ rĩu rĩ tũtikore ũhoro wa rĩu katiguo ici nĩ citũ iciũkĩte irĩ citũ yakwa nĩ kwenda kũgũthwo nĩ kũrigwo rigathi kamwĩre rirathi kũrĩa kuma nĩ akũrigwo nĩ nyamũ ĩtagwo nĩ nyamũ sword from heaven ĩyo na nĩ njũru kwĩ ici nĩ citũ Jimmy ta rĩu rĩ cia Wakaritu rĩ cia Wakaritu nĩ ndĩracimenya wega ici nĩ citũ na ndarĩ ya mũkawa Wakaritu hihi kĩndũ angĩruta harĩ no ngamũhothi na agaire cũcũ kĩndũ rĩu niĩ nĩkĩ mũrangwĩtĩra cũcũ mũhothi nĩ mũndũ nĩ mũtirahe na njĩra yakwa no mũngwĩtĩre cũcũ katiguo
nä njä ra yakwa ndäraheo na Ndå kå må gaä ra kä ndå niä ndäraheo na njä ra yakwa ithuä twakå he we Katiguo. å rute må hothi na å rute cåcå må he kä ndå kä nini å hä ndingä hota Nä nä ngoro ya. må hothi tå kå ruta kä haha Uria Kamuigua atarĩrie Gũtirĩ kĩndũ mũyũ nĩ ngoro ya. rä u hau rä oko nä kå heo nä heo na njä ra yakwa no ti heo na njä ra ya mũtimia å cio Jimmy aroria atĩrĩrĩ tarĩu mũhothi ũyũ wa Wakaritu aheo abatiĩ kũruta mũhothi mbeca cigana Icio nĩ ciake ndũngĩma cimita rute. Nĩ nĩ ngoro yake. iye nä ngoro Nĩ ngoro yake. ä nä kä å thå kirie å guo No nginya ngĩthũka. Ũngĩathũka no bakũhũre. Ĩni no nginya ingĩthũka. nä kä wenda indo ciathiä å guo Na njikora kĩndũ kĩa bure niĩ. Ũkatigwo kana tigwo ĩni noguo werĩ njũria atĩrĩ ithe Ngai ndarenda mbeca icio ikamũtungate Aca tikwenda ho. Ici nĩ citũ twĩteithie. ko tũrenda gũtungata Ngai Niĩ ndĩ mũthomu ndikũ ũhoro wa gũtungata Ngai. ũrenda kĩ Niĩ mũhunjia rĩrĩa gakĩ wa kũheana mbeca mũtungatĩria rĩrĩa yake wa kũheana mbeca akĩrĩ wa Baratha Jimmy. We nawe nĩki ũru akĩrĩ nĩguo gũthumbũra mũndũ ici nĩ cia ciakwa. Wakaritu amba neane cia Wakaritu Jimmy oya rathimo itoe kĩndũ kĩa mũndũ niĩ. ndũngĩhutia kĩndũ Na kĩa mũndũ itineanagwo na guoko gũkũ. No njĩgatwo nĩ anyitire. Ngera guoko kũu Ĩni kũrĩo. Okay. Ĩni tũtirĩ mbara ici. Ĩni mũtirĩ mbara nengera njå kä hera kũ. nä gako Kũrĩo. Tiga kũrwaraga. Ndĩrarwarire. nengera cimba Nĩ kĩo wa njeri. guoko kwa Ndũndũ guoko guothe. Thank you. nacio ici rä nä tå tirä å thå Tũtirĩ ũthũ. tå rä ndå gå Ĩni. tå gayane kä rä a kä ho Ĩni. Ĩni. kä nyite Rĩu mwaca. Rĩu mwaca Jimmy. Rĩu mwaca. Merĩ tigwo na rĩũmũ. Ĩni ũmeni ndio ũru. Ĩni. å guo Ĩni atia Jimmy. ihana å guo Ĩni. haya ĩka wĩ mwega atwarä re cå cå Aca. icio twareko ici njike kä ndå må huko Ĩni. Nginya kĩndũ nani ndũkĩnjĩke Ehe nawe nĩ atia. kamwe Jimmy nĩ ehe. we ni no ndĩkũinũkia no Ndũgana maita ndĩgũtwara merĩ katigwo. tä ndä kaga te Nyumĩtire maita merĩ. Katigwo Jimmy ĩni. Nĩ ũru. nä biå Ĩni. hau ciauma cioneke ingĩ Wakaritu ndũheaga kiri kamwe naniĩ rä u niĩ nĩ ngå kä hota rä u maå ndå marä a marä maingä ĩni kaĩra ũguo tũkorwo tũrĩ rä u rä nä tå gå kä rä ha maguta ma ngari ma gwä coka kamå taraigua gä kå yå Wakaritu rä raigua nä tå rarä ha maguta ma ngari ngari tirä ti yanyu må tigå tå kua ä kä nyuaga maguta cio nĩ wanyu å horo kiratå kä rä a kä ngä wä kä rira haha gĩkĩ haha gĩkĩ kä rä a ndinatabarä ra kĩrokire nakĩo kĩ haha aya so thank you so much Simba nake nĩoka Simba tũgeithie tũrĩkĩrĩrie ciothe i haha Mũrĩega eroreri na ageni aitũ a kuma kũrĩa UK nĩ twamwamũkĩra na nĩ twakena nĩ kĩrĩa mwatũrehera na hau mwaruta Ngai athiĩ na mbere gwĩka atĩa na nĩ tũcokagĩria Bwana Jimmy ngatho na Ngugi wa Karanja ngatho totiganĩo tũtingĩwaine wa mũita koguo Mungu amubariki na athiĩ na mbere kũmwenda nginya rĩrĩa thĩ ĩgathira. Thank you. Mũndũ ndĩmwĩrire nĩ mũrwaru na nĩongerera nguo igũrũ ũyũ mũndũ mũrwaru ni rĩu mbeca ciĩkũ nĩ mũhuko-inĩ okay thank you very much nduĩka Reverend wĩna kaũndũ ngiuga tũkĩrĩkĩrĩria ndawe twĩharĩrie gũtũhoithia
Nĩ no gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Mwathani gũtũhe kahinda gaka rĩngĩ. Tũrarĩ na very tight schedule no Ngai nĩatũkĩria. Actually tuima Nakuru. Papa tũrĩa gũka kuona andũ aya tondũ tũtirĩ na matukũ maingĩ nĩ tũgũcoka. Ithuĩ ka tũngĩmũhoya no gũtũhoyagĩra Wakaritu. Na mwariganĩrwo marĩtwa maitũ mũkoria andũ aya nginya kũhoya na marĩtwa. Jeni Wakari Moita na hingo ciothe tuoka nĩ tũrĩona. Amahorera njũkĩ. O hingo ciothe tuoka nĩ tũrĩũkaga na tũkamũkora. Wakaritu ũnyitĩrĩre Baratha biũ. Nĩguo kũrĩ. Na mangĩkũhĩngĩca ũkahũrĩra thimũ. Ngamera wa rĩu matirĩ na ũru. Rĩu matirĩ na ũru. Matondũ na mũkũrũ matingĩkĩmũgweta rĩu wa mũkũrũ thiririo mũndũ. Thirire. Koguo Ngai witũ amũrathime ngũgĩ. Thengiũ mũno nĩ nĩ ndĩageretie gũkũra ndahota kwaga kuona thuria na nĩ ũndũ wa wendo waku nawe ũranjĩra tũgerie. Ona ngona kũhĩtũkĩra kũmona. So tutaonana ndithembe ngĩũka gũkinya ũguo rĩ nĩ tũgũcemania o rĩngĩ. Thank you. Jerry. Jeni. Amahorera njũkĩ we no ũrĩ hinga mwaro. Jerry ndukiuge kaũndũ tũrĩkĩ. Na niĩ ndakena nĩ kũmuona rĩngĩ na kũmũkora mũrĩ oho na thayũ. Na tũgũthiĩ na mbere kũhoyanagĩra na kũnyitanagĩra. Na ona hĩndĩ ĩngĩ tuoka no tũgũcemania rĩngĩ. Na Ngai amũrathime. Okay, thank you. Jimmy we no ndũ. Aca niĩ ndĩ na ũndũ ndĩ mbeca. So ndũgĩtũhoithie mana njũkĩ. Mwarĩkie mũrĩ othe. No watua kwambĩrĩria kũhoya ũgĩtũre nĩ wambĩrĩria tũmenye nĩ wambĩrĩria. Rĩu mũtarĩkĩtie maũndũ nĩ ndingĩhota. Na rĩrĩa ũrĩ rũtambia nĩguo tũrĩmenya nĩ wambĩrĩria. Mwarĩkia maũndũ mothe. Jeni Wakari Moita ũigua matukũ maingĩ. Niĩ kĩndũ kĩrĩa niĩ nguga atĩ ũrahoya na ngũbia. Reka rute. Nĩ wekaga mũno. Gũgĩ nĩ kũndirikania. Rĩu nake ũkĩona nĩ gĩteng'erete ngari. Na wĩna mbia. Nĩ njega. Nĩ Wakari wa Moita ũtũmĩte mbeca ici itũkinyire. Na maumĩte mabũrũri ma na nja. Niĩ ũndũ ũrĩa njugaga atĩrĩrĩ kaingĩ. Na ũndũ ũcio ndigatiga kuga. Na ngatiga kuga niĩ nĩ ndahurũka. Nĩ njugaga ngauga atĩrĩrĩ. Tiga kugaga atĩ ũngĩhoya Ngai ũrĩa ũngĩkorwo wĩna mbeca nyingĩ. Ona ũtarĩ na mbeca nyingĩ hoya Ngai. Tondũ kũrĩ marĩ na mbeca nyingĩ no marahurũka. Mbeca ngauga atĩ na gũkũ ndagunĩtie kũrĩ mũndũ mũgima na ciana ciake ithatũ maraheire maratuĩka makara. Atĩ na kũrĩ ndege ĩngĩ ĩragwĩtanga na gũkũ kũhakana ngana gũgwaturukana. Na ndege ĩyo yata gũkorwo nayo nĩ ninĩte andũ. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ahoe Ngai ona atarĩ na mbeca nyingĩ. Na ona atarĩ na mbia nyingĩ. Ahoe Ngai. Mũthenya ũngĩtuka ũtarĩ ũndũ wonete mũru ũkamenya ta mũndũ ũkahana ta mũndũ warĩ athigũkũ. Ta rĩu magwĩtwo Jeni Wakari wa Moita na acio magwĩtwo Jerry wa Mũirũ na Anita mahaicĩte ndege. Na ndege ũmenye rĩu ti kĩndũ kĩmenyithagia igũrũ, ĩnyitagĩrwo nĩ rĩera. Ngai nĩ njega ĩnyitagĩrwo nĩ thĩ. Na tũrĩ hamwe na aya, tũrĩ hamwe nao. Na tũkũmahoera Ngai macoke o rũgendo rwega o toguo marokire. Na marauga ona ndithema tũkorwo tũrĩ nao. Niĩ ndirĩ maũndũ mangĩ ngũgweta oro ũguo tu. Tondũ na kũhoithia icio nĩ ciugo cia goro mũno. Atĩ mũthenya watuka mũndũ agakenerera Mwathani. Nĩ tiga kugaga atĩ no ndĩangĩgĩa mbeca nyingĩ. Tondũ mbeca icio nyingĩ mũndũ nĩ aracitiga. Agatiga ikĩganwo kũndũ atarĩ. Niĩ ndio ndo ngĩkuga oro ũguo. Amen. Amen. Okay, thank you. Tũgũtige na nyũmba imwe cia Promito iria tũkorwo tũgĩkuonia. Asante. Gĩkeno kĩa mũndũ o wothe nĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩoneki gĩake gĩatuĩka gũkorwo gĩkinyanĩra. Andũ aingĩ mũno kĩoneki kĩao nĩ kwĩgĩra na mũciĩ. Na hau nĩho Promito moka magagũteithĩrĩria nĩgetha we ũratwĩrorera ũgĩe na mũciĩ waku na njĩra ya raithi na ũtekũnoga.
Kwa muhiano ungira thutha wakwa ni hari na nyumba turikitie gwaka ta Promito na nyumba iyo ni rikitie gwarikika kwi mundu wokire gwa Promito ena kioneki ati muthenya umwe ni agaikara gwake na riu witikire ukorwo kiona ni ati ni arikitie kuingira gwake no hautio hatuma njuke tuoka ni tondu wa mundu ungi guoko guku kwa mwena wakwa ngugi hena client nake wonire wira uria urarutwo ni Promito akiona neighbor akiuga nake ndiye kwenda kuigira na gwake na toguo urona already ruthingo rwake the perimeter wall ni njake itigaritio kitu kidogo to the finishes and all that na nyumba yake already iguru ni skimming ireko nyumba ino ni a 5 bedrooms mansion flat roof kwina bedroom imwe thie ground floor ina bedroom iria tureta the guest bedroom na riu maite ndugire maamitua master no irathi uguo igatuika master ni undu wa haria maguru tugakinya turehe tukuhoya Ngai akareka tugera mahinya tukahota kuruta wira turi ora hinya then wathie floor wengi ya mbere hena master bedroom na bedroom ingi igiri nayo the second floor ina bedroom ingi imwe niki kiratuma ndaririo uguo ni tondu nyumba ino ni nene ungiringithania nyumba ino area ngikuwetete haria mbere ni nene no ikarire kiaini gia 50 by 100 na mufangire wayo ni uronania uria ifangitwo ati ni tutigetie space haha mbere space njega biu ungiiga tent your parking area haha no ugie na ageni aku na maikareho na bado thutha ni gutigetio space ni undu wa tuwira turia kugo Promito ni mateithagiria mundu to gwakira ona gubangithia kia giaku kuna space inya miena na miena ni gwake undu ngire atiriri ndiarikirie kuona ni atiriri Promito ri ona tugwikire lift nyumba ino ukambataga iguru to nginya ugiikurukaga thi atiriri ikoragwo ri client preference kiria wenda na budget yaku nikio heagwo so ungiigwa we ndurenda kuhuthagira stairs urenda kwambataga na lift no tuguthondeke na tugaga the concept ya gwakirwo ni Promito ugi na ni umigwetaga maita maingi muno is very very simple ukorwo na kiea tari guku Juja Prime kwina mundu wina kiea taru ne njui gitonge na kiea uyu uratuya mbica yake kiri hari oguo na ndirakiona ndugamite hari andi Wangui-ini ari kiea kiri haha next to nyumba no mere atiriri ona irigani nyumba icio ci hau igiri ni ithuĩ twakite na nyumba icio ciriganĩtie hau rĩ ni Promito yakite so wakorwo wina care of course care kiu kina title koguo ukaga gwa Promito the first step ni kwambiriria ira tuga the customer journey uhingure a construction account na ni gwenda guteterithia hau tondu kwina andu aingi maroria kiuria kiu construction account ihinguragwo na ngiri 30 mbeca icio cikoragwo ci non refundable then mugaikara thi na Promito ukamera ni ndirenda nyumba tiria turona hari uguo kanona teno tuka gukuania kana tiria twarikirie gwaka haria kanona wina mucoro wa ukenaguo so mugaikara thi ugekirwo kindu gitagwo BQ thogora wa nyumba yaku ri ugukinyia ki urigane urenda mabati mariku tayo ihana atia mirango iriku we ni uraiga niki urenda detail ukero nyumba yaku igu cost let's say 7 million ukerwo atiriri akorwo nduri na mbeca ciothe ri it is fine tumigia gutuma wage kuigira na gwaku Promito magagu finance 70% nawe ukaris 30% na twaku implement la project iyo ugutari wino iraku ogwo yarika no kuhandira over mwene shafici then ukarihaga wi gwaku handu hakurihaga rent ya nyumba takaoni ri ndurihage wi gwaku and you know economy ria twinayo tha ici gucokaniriria milioni 10 hamwe ati uke wakeri maybe a little bit tricky no wina ithatu the next year ni ugakorwo urihite uthi urihite nginyagia wirikirie kuriha nyumba yaku so it is that simple andu aria maraturia kana ni nyumba ino ni yakwendio aca ti yakwendio ni mundu turakira koguo we bata ni ukorwo na care na kia gikorwo na title then we start the customer na twina product njeru turambirie mwaka wa 2026 ati mundu no akorwo tari na kiea no ni ndaa gwaka agathia getha kiea taru maiguithanie na we niwe mwendi na ni muguri njoke tuiguithanie na we renda kunyenderia kiea ta milioni 3 nyumba ira ndenda gwaka ni ya milioni 7 ciothe cigoka 10
million twakwira wikire 30% ya 10 million ya kia na nyumba tukagufandi 70% ukarihaga nyumba na kia at the same time ona tukagufandi 70% we ukarihaga goro kahora koguo gukoro utari na kia bado tokigwatio ro giothe na hena mundu ngi niki wambiririe nyumba na ringi no ende kumicenjia yeruhe wike renovation how promito no marutaga wira ucio kana mundu wakire akiremererwo akia beca ciothe cia kurikia no ende kurikirio na riu nyumba yo aikarage arihage ari thiini so there are all those options wekire urabatara gwika ni kuhura thimu gwa Promito 0729 506 na to nyumba tungiakirwo ona perimeter wall ona to nyumba cia guikara tunginyagia commercial entities no ukewe family no muke muri chama ya wa mama labda ni mwagurite broti mwendaga gwaka apartment kana estate no ya ukai we are here for you na gukinyaniria kioneki giaku gitwike a reality. Okay? Thank you.